Tariki 18 mweri ni wa keri ngakihoka ati kiumia kiu ni kirakwagiriire kirari kiumia kia wendo mucoki ora kirari kiega wendo rari mwega ni uramukirire mahwa ni ne kuhena ndiraheanaga okay na ndiraheanire kamugunda kagima ka mahwa Nego fatara gucenjia arata kwa nawe mwiroreri wa Inoro TV ngikihoka ati onawe kiumia kiu nikirakorirwo gigitwara na njira iria yagirire no muthi ari muthenya wa keri ni muthenya uria tumulikaga ciringi na ingi muthenya uria tukoragwo tukiaririria maundu matiganite maria makurehagira besha muhuko-ini waku na koguo muthenya wa umuthi kira tugukorwo tukiaririria ni kindu aige muno a Kenya makiendete na njira nene na kindu kiu ni ikorofia muthenya wa umuthi tukimenya hihi thogori ya makorofia guku bururi-ini oro ndumwe no remi kuma mugunda o nginyagia thoko maundu maikaire ate nie njitagwo wa Mbui wa Macharia ni kuri maria makorofia macio mari matheri Wambui ndikawe no ikiraga cumbe kana uri ari ni uri ari riuka bora ini ikorofia ri bora ni ikorofia kuri mekiraga cumbe kuri mari tukanagia na irio kuri maria mari matheri na ndikana ni oi bururi wa Kenya ni mwa mabũrũri maria makuragia makorofia na gikiro kinene turi namba 6-7 thiini wa thi no tukurora thuguri yo ikaire ate arimi ne mateithikite ataramu marauga ate iguru rigi urimi wa makorofia guku bururi-ini na makari uguo ningi no utwaririe kuhitukira njira ciho itiganite no ukorwo ugitwariria kuhitukira nenda cia Facebook Twitter oro hamwe na YouTube kuria turakurehera kana kuria turakurehera tafarira ino imwe kwa imwe na hari ciothe ni Inoro TV no mbere ndaya mucoki abia tumenyithie mohoro maria tukuhaririirie Twajiri na ukumenyithia mohoro na njira nguhi toria mahanekite tucoka tukoigeria thiini wa ndereti ya uge waku njitagwo Muriki wa Mucoki na tukigeria maabitha a borithi a ceceni ya Limuru ni magurarite thutha wa gutharikirwo ni muingi riria abitha ucio arateithuraga mwikwiru wa uici wa nduthi uria urahuritwo na kuragwo ni muingi thutha wake kuonekana na nduthi irigite gukorwo iyitwo na kuragwo na acoka kuragwo ni muingi gicigo-ini kiu atwarithia a nduthi makoretwo makiagagio ni ekinai aria maramatunya nduthi na thutha ucio kumatunya kiria giothe mari nakio Gicanja giki kianjiriirie riria atwarithia nduthi mayukitie imwe ya nduthi iria ikoretwo igicaranio nacio ni ene na iria mwene erigite gutharikirwo na kuragwo itura-ini ria Farmers Limuru. Tumepoteza riders wawili ambao walikuwa wamechinjwa na pikipiki zao zikaibiwa. Wengine wanakuwa dragged, pikipiki inaibiwa. Kama hiyo ya leo ambayo tulipata ujumbe kwamba imepatikana eneo ya Nazareth huko, ilikuwa ni pikipiki ambayo ilikuwa imeibiwa hapa Limuru na imeweza kupatikana, ambapo wahalifu walikuwa wamebadilisha number plate. Muingi thutha wa gwitana ugitharikira mwikuirwo uyu uria urari na nduthi na riria obitha ugitiri marekinyirie guteithura mwikuirwo niguo ikio ngono muingi ukiaga kumaiguira tha na haha niho umwe wao arahurirwo ndundio na gutigwo ari na nguraro. I want to confirm that due to the anger that was with the members of the public against the suspect, we have an officer who has been injured. He has suffered an injury on the leg and on the hand, and he is being attended to at the hospital. Komanda wa borithi Limuru Mirigacie akiuga makoretwo manyitanire na atongoria a ikundi cia atwarithia a nduthi niguo kugeria kuhukia wikinae uyu uria ukoretwo wihiriire makiria gicigo-ini giki. It is illegal to take another person's life or to wish to take another person's life. Any form of crime, you report to us.
and we shall take the necessary action. Riu atwarithia a nduthi manyitanire na borithi gucarania na kwiranira aria marekuirwo gukorwo magitabania tharikira ici cia ene nduthi, no makahoya borithi kugacirithia ugitiri guku niguo mahote kuruta wira wao. Si lazima mtu auawe ndio askari akuje kuchunguza. Pikipiki ikiibiwa wachunguze, wajue ni shida inatokea wapi, na wanatupatia update ya kama ni mmoja, mpaka tuhakikishe uwizi wa nduthi imekoma. Na ningewaomba waarifu tafadhali, nyinyi wenye munaiba nduthi za vijana, tafadhali muache kuiba nduthi ya vijana, kwa sababu tutakabiliana na nyinyi vilivyo. Wa uria uragitwo ni muingi ni utwaritwo nyumba ya kuiga miri ya tigoni guku ofitha wa borithi akirigitwo nguraro thibitari-ini imwe Limuru, naguo uthuthuria ugitwarithio na mbere niguo ekwirwo angi guikio ngono. For allowing us know who these suspects are. But at the same time, I want to urge you not to take law into your hands. It is illegal. Handu-ini ha Inoro TV kuma Limuru kaunti-ini ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Kũgana kuo ciana cia atumia atatu a njũrio ya wĩyathi Kũng'o Karũmba ni makinyũkĩtie makinya ma naihenya ma gwatura mũgũnda wa ĩka 57 ũrĩa ũkoretwo ũkĩmenererio matanĩtũ rĩa nĩme mwena wa Mbuyu Leshao Pondo thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Mũgũnda ũcio watũranĩtio thutha wa igeria rĩa tũrĩa nĩme kwatura gũthatio nĩ mũingĩ ciumia 2 hĩtũku. Simon Gure mwandĩki wa mohoro kuma gĩcigo-inĩ kĩu nĩ akoretwo akĩrũmanĩrĩra na riboti ĩno na nĩ woyo gũtũtarĩria marĩa mahanĩkĩte. Mĩhang'o ya gwatura mũgũnda ũcio ĩrakinyanĩirio thutha wa ciana 16 iria cirĩ muoyo harĩ ciana 18 cia mũtigaire Karũmba kũgĩa na gĩikaro, makiuga mekĩte ũguo nĩguo kũgiria mũgũnda ũcio gwĩtahĩrwo nĩ tũrĩa nĩme. Andũ kĩhĩri makĩrĩkana gũkorwo mahenetio na kũruta mbeca nĩguo menderio mũgũnda ũcio matarĩ na ũmenyo atĩ nĩ wene. Cithia twaturana mĩgũnda ya ciana ici cia atumia atatu, o mwana mũgũnda wake. Acio arĩa mamendeirie mĩgũnda-rĩ, ta nĩ macokerere andũ acio mamendeirie mĩgũnda-rĩ, mathiĩ mamonie mĩgũnda ĩngĩ, tondũ ũyũ nĩ wa Kũng'o Karũmba na wĩna ciana 18. Thutha wa gĩkuũ gĩa Kũng'o Karũmba, ũrũgamĩrĩri wa mũgũnda ũcio watwarirwo moko-inĩ ma wĩhokero wa thirikari kana trust mwaka wa 1976 o nginyagia mwaka wa 2019 rĩrĩa rũhonge rũu rwacokirie hinya ũcio kũrĩ andũ atatũ arĩa mamũrirwo kũrũgamĩrĩra nyũmba ciothe 3 cia Karũmba. Twaiguire kwĩna andũ mokĩte kuoya mũgũnda makegaĩra, rĩu mokĩte gwĩkĩra beacon, no rĩu tona ithuĩ ta family ya Kũng'o Karũmba tondũ indo cia Kũng'o ciarĩ kwa public trustee na hena kaũndũ gathire na mbere, no kuma hau rĩu tona tũtirĩ bata wa kũhoya tondũ administrator nĩ matũhete authority, nĩ mahandire over kuma kwĩ moko mao kwĩ moko ma administrator. Arũgamĩrĩri acio maugĩte matigwĩtĩkĩra kĩhoto kĩao kiunwo nĩ tũrĩa nĩme, kũrĩa ningĩ morĩtie minista wa mĩgũnda Alice Wahome gũthuthuria kana harĩ na ũnyitanĩri wa ahahami ya mĩgũnda na maabitha amwe wa wabici-inĩ ya mĩgũnda mwena wa Nyahururu. Na nĩkĩo twĩ gũkũ ũmũthĩ nĩgetha mũgũnda ũcio tuĩke nĩ wagaĩka, na ũrĩa wothe ũngĩkorwo na kĩũria gĩa kũũria-rĩ, no athiĩ akorie kũrĩa arĩa maramendeirie mũgũnda ũyũ. Thirikari ĩtũteithie harĩa ĩngĩhota nĩgetha andũ arĩa matuĩkĩte a kuoya mũgũnda ũyũ ma make sure nĩ moerwo ikinya rĩa thirikari. Abitha ũmwe mwatũri wa mĩgũnda kuma taũni ya Nyahururu arerĩkana kũnyitanĩra na andũ angĩ kenda kũhenia mũingĩ na muoroto wa kwĩgwatĩra mũgũnda ũcio. Maabitha a ũthuthuria DCI onao rĩu makĩũrio kũmakinyũkĩria ikinya rĩa kĩwatho. Hena document record-inĩ on record, public trustee nĩ marĩhĩte mũgũnda 95, nĩ marĩhire mũgũnda 1995 kũrĩhĩra rĩu ĩno ya nĩgetha ĩkorwo discharge kwĩ family ya Kũng'o Karũmba. No hena handũ ta mwena wa settlement na mwena ũyũ wa trustee ta marũa matakinyĩte, ona mũndũ athiĩ kwĩ public trustee nĩ kuona ũguo record icio ciĩho, na tũrĩ twarĩte kwĩ borithi ya DCI tondũ public trustee nĩ mandĩkĩte marũa
kuringana uria maundu mathiete na uria mahanire over. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Muno Simon ni ribotio thutha wa thirikari kugerera kamiti ya mutaratara wa utuithania wa mathogora ma mira kwanirira mathogora meru ma mira arimi ni matugiretie ikinya riri indi no marakaira thirikari ikorwo ikinyitithania mawatho ma kung'ethania na turia nime na aria makoretwo makuruta wira wa kwendia mira matari na marua. Oho maroria thirikari ya dandure thoko ya mira kuma nja ya bururi niguo murimi wa mira agunike toria agunikaga haria kabere. Mathogora-ini meru maria manireirwo kilo ĩmwe ya mira grade 1 yabatirite ginya shiringi 300 kuma shiringi 700. Grade 2 ni shiringi 700 kuma 350. Nayo mira ĩrĩa yoĩkaine ta alele yabatirite kuma shiringi 500 ginya shiringi 1,000 o kilo. Marihi maya meru manjirie kurutithio wira o rĩo. Bei ya 1300 na 1000 ya lele na 700 ya grade 2. Sisi tunaona iko sawa kwa sahi. Huyu waziri wa agriculture aliongeza miraa pesa. Mwenye alikuwa ameongeza ni mkulima mwenye ako kwa shamba, ni muuzaji ako sokoni, ama ni yule wa katikati hapa. Angetufafanulia kwanza tuelewe, ndio tujue at least tumeongeza pesa ya miraa. Alafu jambo la pili, miraa huwezi control. Miraa inatoka kwa shamba direct, inakuja kwa mwenye anachana miraa ndio determine price ya miraa. Sio mwenye ako kwa ofisi. Naona. So, waziri amejaribu vizuri, sijakataa, lakini ile kitu ya maana angefanya ni kuhakikisha shida ya miraa sio iko wapi. Tunaomba serikali yetu tusisimamie hapo. Kama Wameru hatujatosheka na ile bei ambayo tumeweka ya kwamba grade 1 ifanywe na 1300, grade 2 tufanye na 1000, grade 3 tufanye na 700. Hiyo hatujatosheka. Tunasema huo ni mwanzo na ni mwanzo mwema. Na muthia arutwo kuma thukuru itiganite kaunti-ini ya Migori ni mathite na mbere na kwamukira mathomo megie uria mabati kung'ethania na mitino ya mwaki riria yahandika thukuru-ini ciao. Kuringana maabitha akora na mitino ya mwaki, mathomo maya ni mabata kuri murutwo oro wothe makiria riria macukuru magomerwo na mitino ya mwaki. Makiaria mari thukuru-ini wa sekondari wa Kanga gicigo-ini kia bunge kia Rongo, maabitha maugite ni hari bata munene murutwo oro wothe kuma thukuru ciothe bururi-ini kuheo mathomo megie kung'ethanira na mwaki. The importance of these trainings is for the community and the students to know basic fire safety measures in case there is fire in their homes, in school. Before they call firefighters to come and put off fires, they can easily access the available materials and put off fire before we get loss of so many properties. The trainings actually, they are very of big importance to our school cornerstones, because even like now in Kanga High School, tumefunza more than 1,500 pupils. Before community ama soldiers ama the management come in to put off fire, they are the first people, the key people to put off these fires, and they will help the school wasipoteze mali mingi. Our long-term solution ni emphasize in our schools and the community to accept the fire as an accident, alafu wanunue fire extinguishers, put all safety measures. That is the only way we are going to end these fires. It was a very good training for our students. It was obvious that it drew a lot of interest from them. The 1,600 of them were able to concentrate for over 1 hour, asking questions, participating in the demonstration, and it is clear that they have really benefited a lot on how to control fire incidents when they occur in future and even today. Riboti yo nio tukurikia nayo nigetha tuingire thiini wa ndereti itu muthenya umuthi tukiariria uhoro wigie thuguri ya makorofia ngukira uri ungi wa studio kuria Wambui ethagathagite atukuririe ndereti-ini ya umuthi.
Gatho muno Muchoki ni tondu wa mohoro mau na toria tukwireire mwiroreri wa Inoro TV ni ati muthenya wa umuthi ndereti iria tugukorwo nayo ni uhoro wigi thuguri ya makorofia na tugukorwo tukiaraniria na arimi orundu mwe na ataramu orimi nigetha makorwo magitwira kana hi bururi ni ukoretwo ukigitira thoko ino ya makorofia na ndigukorwo ngitwarithia na mbere ndereti ino dewi kana tondu mundu uria uri hakuhe nanie muno etagwo Simon Njenga na ni umwe waria tugukorwo tugitwarithia nao ndereti ino no turi na Paul Murimi wa Chege no nake agukorwo agituteithiriria guthathaura makiria ciige urimi uyu wa makorofia na karibuni sana guku kwa Inoro TV. Ngiambiriria nawe mundu gwitwo Murimi no nyende hiyo tutaririe ukoretwo ukiruta wira uyu wa kurima makorofia kwa ihinda rigana atia na wira uyu ukoretwo ugigutwara atia? Gwicira muthikiria wakaiwa ni ngwite Murimi wa Chege nyumete itura rietagwo Makohokoho wari etagwo Githobokoni muno le wa Gatundu ya Rugongo ko ni kuongiciareirwo na ngakorera na ngathomera thukuru etagwo Makohokoho gwicira erareino mone ndimuni maigwa ngeta Murimi wa makorofia akaigwa makorofia ndakiremire ri no weko yakiuga mundu mugeni ona kafere nie ndathomire thukuru etagwo Makohokoho Primary School ngikihitoka wega ngithie thukuru etagwo Meru School mwena wa Meru na ndiku ndona ngiuma thukuru ndakenaga andu makirimaga kule mwena wa Meru ure makirimaga tugika gwitu mwena wa Gatundu arimi marima macani na makarima makorofia no rathikore ndonire kuria gutikona around term cash crop makona maembe ngona makona marigo na kiria kingi riu ngithi thukuru ugo ndathia ngihingukaga maitho kuma ndaigarire university ndathamagira university bitagwo Zitech University ndeka ugo ndathie thukuru muciari ahe pocket money ri kira ndathia ngiinuka ri ungithie hare Gatundu town ri hau wauma thibitari hau ri handu hendagia mikorofia riu ngiuga orgeinuka ndikuwa miti ino ndikuwa miti na ngathie ngahanda ninde handite miti mingi muno na ndina mikorofia makiria igana rimwe handite kuria itura riria ya Makohokoho na makorofia ni makoretwo makindura wega muno tigane hau tugituika ni uhoro wa broker igoka githukia maundu na makorofia makigura raithi marenda mene mugutuhekanya twaririe muthenya wa umuthi na ngoretwo riu na ngithoma ndahandite first year na ngima fourth year ndakoretwo ngitio makorofia riu ndokiona ngono tukiuga gutikire mawira na gutikire maundu maria mangi nyine ngenete muno tondu last year ni gonde atire kimera kiria kirari kiega ona ko kwa kina riwa na ndaria ciringi 8 na nie nditindaga kou ategwo taremia macani magitinda makirima magitiwa macani magitwara banda makiraraga banda ni kurejerogia kana ni makuru na maragurwo atia ngino kau ngedia ngire itego na mbeca ngacoka town tondu professional na mabanka ucio nigo birore ngiruta daima campus ama banka for 3 years now no ni nyinukaga na ngathie gona kiria ndirona ngacoka na tatha icio ngithie ugithie TikTok ine yakwa kana Facebook kana kuria kungi ni ndainoka ni ona makofi ni ndikuagira thumu ugukora kuria ngikua thumu ni ngua thumu na ngekira na ngamarimi na gabio to ne jo this is a green gold na ne jo kiria makofi magikorwo ngiona kuma kuni maru kumbe ndi muri makorofia okahinda kamya kamugwanja yes ni ngatho muno mundu gwitwo Njenga nawe ukoretwo ukirima makorofia kwa ihinda rigana atia? Nie kwa ihinda ria miaka tuge 5 uguo guthie na iguru ndikoretwo ngirima makorofia kwa ihinda inene no riu hindi ria kurakinyire hindi turaigua gacama keho mbere yo he mikorofia twarimaga yetagwo ya mucaithanio muthemba wa fuete no riu ni guthiite gukite icenjetie na gutirathie uru tiga riu turabindwo ni thirikari ni ndenda yuke na mubango ungi tondu ni turathinio muno migunda-ini ni urathie ugakora ni gaciari wega no koiga ni hega no gicoka guthi muthenya uyu ungi ni kuhitanu no gutwende tuke na njira ingi ya murimu wa mikorofia ri angiteithika atia na indo ingi turarima migunda-ini mbere ya tukinyite hau no nyende utwire ni watwira hari gacama kamuguciririe muno urimi-ini wa makorofia no nyende utwire cama uyu wari wake tarucama wa mikorofia ri mbere hindi atwendagia mikorofia ri mikorofia ni yaguragwo nginya ciringi na ni yaguragwo nginya ciringi 2 no riu riria kambuni cithiete ciukite cingihite ri urona nginya mwanake ni araruta bunjo mucii agairwo mugunda hande mikorofia taru ni this time thau kwa ndagika eno ndiagite mikorofia ta igana ri kindu handite na ni ngikiria ngato igana ona riu ni wakiona tiga ni gacama kare ndaiguire ri mugunda ucio ndingihandite uguo ni tuthiete tukiguaga kaundu no kiria ndirahoya tondu ndirakiona twina ataramu aingi megututeithia ri no twende ataramu amatwiri atiriri murimi uyu nigetha akinyirwo tiga riu buruka akinyirwo ni kambuni wega muciiri nigetha ikire kindu muko tondu muko nduragia kindu wega ni turenda ugie kindu na no turahanda no nyende mundu ugwitwo Murimi ukorwo ugitwira hindi ria wambiriirie kuhanda mitino ya makorofia ri
nĩ wĩra wahanaga atĩa ũkĩambĩrĩria na nĩ maũndũ marĩkũ wekire gũtigĩrĩra atĩ mĩtĩ yaku nĩ yaneneha na yakorwo ĩgĩkinya handũ nĩ ĩrakũhe maciaro? Ona mũrĩmi ha mwĩthagi no akwĩre mũtĩ wa makorobia ũhana mũirĩtu mũthaka no nginya ũikare ũkĩmũroraga wega ndagagĩthiĩ na mũndũ ũngĩ. Mũtĩ wa makorobia wa mbere wĩ thũ nyingĩ mũno wahanda na nĩ wendaga high uptake of water. No ngita kũrĩa gwitũ mũno wa Gatũndũ no thire tũkiuga kũu niko kwĩna demu cia Karĩmĩnũ no nĩ maĩ tũtanyuaga. Kuoguo tiganigai ũgĩtuĩkĩte agagĩtũrathima na tũgakorwo nĩ kũrakiura wega rĩ mũtĩ ũcio no nginya kũgĩitĩrĩria maĩ. Point number 2 no nginya ũkorwo nĩ wona mũtĩ ũrĩa mwega. Tondũ nĩ mũtĩ mũnini ndũramenya nĩ pigatoni kana ndũramenya nĩ fuete kando. Rĩu nĩguo nĩ mũtĩ ũrĩa mwega wa haci no nginya make sure harĩa wagũra nĩ wagũra mũtĩ ũrĩkũ wagũra mũtĩ ũrĩa mwega. Point number 2 mũtĩ wahanda ningĩ huko nĩ ũkaikarĩma mũtĩ ũcio. Ndũnie out of ngĩanjia kũhanda ndahandaga mĩingĩ but no success rate yarĩ nuthu ya mĩtĩ ĩrĩa ndahanda 40 ndatigagwo na 20. Gagĩthiĩ ndũragĩra kũmenya no nginya wĩkĩre thumu wĩkare gũitagĩrĩria maĩ wĩke mulching ũgĩawĩka maũndũ maya mothe gũtirĩ kĩndũ ũgĩkorwo ũkĩgetha. Yes. Na hĩndĩ ĩno wambĩrĩria wĩra ũyũ nĩ ũratwĩra harĩ maũndũ maingĩ mũno ũtamenyaga na hihi no ũkorwo ũgĩtwĩra kana kũrĩ avenue kana njĩra iria wakoragwo ũkĩona ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa makorobia tondũ reke tuge nĩ kũrĩ maabitha ũrĩmi arĩa tuonaga tene ihinda-inĩ rĩrĩ makoragwo marĩ anini wakoragwo ũkĩruta maũndũ megiĩ ũrĩmi wa makorobia? Nĩ tondũ gĩkĩrĩ Gen Z na ingĩra mwena wa TikTok na ngoma kĩeta rĩu niĩ ndathiĩ gwitũ gĩcagĩrĩ ndakora kwenda ũrĩa mokaga gũciari nginya he mangĩ makoraga matarĩ na species ĩrĩa njega fruitation period ya mo igũrũ. Niĩ ndathiĩ mwena wa TikTok na kũrĩa mũthona wa Facebook ngarora nginya arĩmi menja wa bũrũri kũrĩa Mexico tondũ nĩko makĩrĩmagwo mũno Mexico nĩ kũrĩ makorobia maingĩ mũno ngarora nĩkĩ mekaga nĩguo makorwo magĩsucceed ona korwo ndingĩhota gũkĩ-input effort ĩno makĩ-inputaga rĩ nĩndakorirwo ngĩmenya atĩ rĩu tũkĩrĩma kwĩ mathĩna maingĩ mũno na ndĩmwĩra atĩrĩrĩ ta rĩu mũtĩ wa makorobia rĩ it is a green gold. Ta rĩu niĩ last year rĩ niĩ ngendagia gapiece kamwe ciringi 25. Ta rĩu ndatarĩrio pieces 2,000 ngĩamba ngiuga mbu tondũ ndionete mbeca icio na ndiecirĩtie ona rĩrĩa ndaikaga mĩtĩ ĩyo kũu ndiakoretwo ngĩciria atĩ nĩngona mbeca ta icio no rĩrĩa na niĩ ndendagia broker atara pieces 2,000 ciringi 25 ngĩona 50 ngĩcingĩra ndambire ngiuga mbu ngĩona kumbe ngĩkora ta rĩu mũgũnda mũciari wakwa arĩ naguo rĩ akomborithagia wakora akomborithia ciringi 30,000 mĩaka 8 ngira mũthenya mũgũnda ndakorwo gĩkate ndakorwo gĩkomborithia ta rĩu ngĩthi kũrĩa mũno ũrĩa kũrĩa gwitũ Gatũndũ ũkoraga mũndũ ũrĩa gĩthaka gĩake akomborithia ĩka ngiri 20 mĩaka 7 na ngĩheo ciringi 10,000 tu ahande pieces ici kũmĩigana mbeca cia komborithia mĩaka 7 no ciona kĩmera gĩkĩ no ciona kĩmera kĩmwe. So is another problem na ũcio nĩ thĩna ũmwe wa mbere gũtirĩ na enough extension officer makorwo kũrĩa field-inĩ na thĩna ũngĩ mũno ona ingĩra thirikari wĩkuo he kĩndũ gĩtagwo seasonal variation. Itunda rĩa Gatũndũ no thi kũrĩa gĩthobokoni ũgĩkora kũrĩa rũgongo rĩ ta kũrĩa nĩ kora demo kagĩa heho kwagĩa heho rĩ ikorobia rĩa mũndũ wake na gũkĩenda kwĩna ũrugarĩ rĩkũraga mbere nayo thirikari nĩrakinya handũ ĩkahinga thoko ya gũthiĩ nja wa bũrũri ya export nĩguo makorobia marĩa matamakiuĩte wega matigakorwo makĩendio mathũkie thoko ya China. Rĩu wakora arĩa makĩenda matua mao rĩ na he mwanake ũngĩtwo mage wĩkũra itũra rĩrĩa tagwo makohokoho no wakwĩre makorobia maitũ rĩu makwa thaa ici me mũgũnda na ciendagia rĩmwe ciringi 25 thaa ici rĩmwe ciringi 8 nĩkĩ tondũ andũ akĩenda mendirie thoko na thirikari ĩgĩciria thoko ya kĩenda kũrĩa kwĩ rugarĩ mũingĩ rĩ makorobia nĩ mathira maitũ magĩkũra makora thoko nĩ eka atĩa he makorobia metagwo ndara mwaka maitũ magĩkũra makora thoko nĩ eka atĩa thaa ici rĩmwe ciringi 8 nĩ gũte na kabanjũke ndĩmendia haha Gĩthũrai me makũrĩo rĩu kĩrĩa mareka rĩ thirikari ndĩna enough extension officer ground thirikari ndĩkĩrĩire ũrĩmi wa makorobia ũrĩa gũbatiĩ na ta rĩu niĩ thiaga gũcera kũndũ ta Mũrang'a wakora kuharithwo mikima niyo ikuria mugunda ngĩũria thirikari ĩngĩtara andũ wega rĩ okorwo nĩ governor wa kũria eke nĩ minister wake wa agriculture atari andũ ũrĩa wega rĩ mĩtĩ ĩno ya mikima ĩtarateithia andũ rĩ ĩkonywo rĩ ta gwitũ ũkoraga gwitũ kũrĩ magwa macani nĩguo ndageria kwaria ngakeria governor itũ ĩtagwo wa Matangi kũrĩa macani-inĩ rĩ arĩmi akũrĩa gwitũ wa macani rĩ makoncentrate na macani peke yake macani magũrwo ũru rĩ acia mbui kaihũra bũrũri mũgima no mangĩtĩkĩrio okorwo nĩ kũhanda maheo enough extension officer mahote gũtarwo gũkũ macani rĩ gũkũ mĩraini-inĩ rĩ gũkahandwo mĩkorobia gakahandwo ĩkĩrĩtio ũguo atĩ rĩrĩa icani rĩagũrwo ũru rĩ mũkorobia icani rĩagũrwo ũru rĩ makorobia makamũhe mbeca ngũmakie ĩrastia ndĩrathiĩ ndĩratua ngiri 8 na mũkũrũ ena macani ĩka cigana 3
mukororete ngiri magana mere na nie kuri koragwo kuna na andu matura ku matuaga mena riba ni makuguga kwa ndikoragwo kuo ngiraga kuo ngomora ngiri cia kwa ita ndatete mite kende no ngide ari mikuru so ngatha ka projection ri korwo thikari no ikire uri mu makorofia uria gubatie na taru ongerora thiko ya China demand ya makorofia ma Kenya todo ongerora Kenya ri Kenya is around the equator mukorofia koriro Kenya ri is around the tropic line wona go theri no kona duma naturally inikomesha kumbe korofia rikoreirio Kenya rikoreirio Mexico ria Kenya rina sama mwingi muno na rina goro ja wa bururi no ngomakie ma Mexico makiuma goro maito mari yothi so there's actually an issue government need to employ enough extension officer moke ground na nigo murimo makorofia aria na pesa yes mundu gwitwa Njenga no watura wina miti makiria ya igana rimwe na miti no niwe wihandeire ti ya kugaya kuma kuri aceri koguo no nyende utwire atiriri miti no yaku ri yo ya ihinda rigana atia gugigakinya ati ni ukwambiriria kugetha ni thia nginya miaka 5 na otoguo murata wakwa iga haha thirikari no engituteithia tondu tari thaici turaria nawe mikrofia iria mingi migunda ni no ya hasi na ti mikro ingi iro raigua irakurire irakira tondu thirikari ni iragikaega togua gweta mu governor wa Matangi ni aratuhe mikrofia na tukahanda no ru ni turenda matume thutha na riri ni tweka uguo na ni twahanda na ni twamitumberia na turamitumberia ego o toguo murata wa kuiga hata muiki tondu ni uramenya kindu giki ni thutha wa miaka iganona igateithia mwana wakwa no riu ri hena thina wiho ni turarima no thokori ndiriroka ni ngatho muno mwiroreri wa Inoro TV niguo twambiriria ndereti itu ya muthenya wa umuthi kwa ihinda riri ndenda gutware mwena uria ungi uri mucoki nigetha nake akorwo agitumenyithia ni ageni ariku ari nao mwena ucio nigetha magikorwo magituthathaurira makiria cigi uria bururi ungikorwo ugiteithia na njira ya gutigirira ati ni agacirithia urimi wa makorofia maria tuya ati ni mari thoko guku bururi-ini ona nja wa bururi ririkana mwiroreri wa Inoro TV kuria thiini wa YouTube no ukorwo ukirorera imwe kwa imwe oho no ukorwo ugitware ukiaraniria na ithuĩ kuhitukira rurenda rwa Inoro TV thiini wa Facebook na TikTok ihinda riri gutware kuri mucoki Thengi muno wa Mbui na makiria uguo ningi tuko tugitwara mwirori witu matura-ini nigetha tumenyithio kana tuthikiririe uge wa arimi kuma kuria kaunti-ini itiganite arimi acio uma nacio mwena ucio uma nao mwena ucio wa Mbui ni magweta maundu meri wa mbere makienda matarario uria urimi ucio ungigacira nikio mukiro wa studio twina mutaramu wa urimi kindu kiria kingi magweta ni uhoro wigi thoko ningi mwona uyu ningi twina mutaramu wa wendia wa makorofia guku thiini wa bururi wa Kenya uria turiganitie nake mwena wa urio wikeneta Peter Ndinwa ni mutaramu wa urimi karibu sana asante negio muno ucio gitwe nake ni Joseph Wagura niwe murugamiri munene kana CEO wa kiama kia Edia a makorofia guku thiini wa bururi wa Kenya karibu sana bwana Ndinwa hihi nyanjiririe nawe arimi mwona uria togua igwa makiarie ni makoro magitarario ria rimwe maigua gata thirikari ciere imatiganeirie thirikari cia county thirikari nene iguru rigi muno makiria taramu a urimi aria miaka ya tene mathiurukaga matura-ini na hatiari marihi makimenyithia murimi maundu maria gucenjia ati rikano wagarire guthimwo ni maundu mariku hihi ungimera makoro magika nigetha urimi wao ukorwo kigacira thegio undu wa mbere ni murimi mbere ya bandite makondobia ri akamenya tiri wake wikeire atia hari muthuri umwe mugi kuria bururi wa Greece a philosopher ta Socrates ugirerekio murimi agia magetha mega ri no muhaka amenye tiri wake uria wikeire riu arimi ni magirwo guthomithio bata kumenya tiri mbere akoni makondobia bacio ri marida tiri wikeire atia riu uboro wa kuthimiro tiri wikiriro muno na monerio njiriria mangika ati mangithimiro no thino ria munene ni ati arimi ngire mbuga goboro wa tene kwi ngirigaca cia thiruka migunda miaka na kundi kwa ndegwekiriro maundu ni World Bank ndo cietagwo structural adjustment kukia kwandika ngirigaca ingi riu akora wodi imwe ri ina mungirigaca omwe mungirigaca cia ratungata arimi ngiri imwe koguo riu ria tene mathiruka migunda mungirigaca omwe wa thirikari ndagota guthiuruka riu kiria arimi merago muno ri ni mathondeke common interest groups tariwa konera mare makondobia ri bakoro na group
undu mutaramu angiriga sangioka kumathomithia ngurubu-ini inothe kwa individual mugunda theki muno tugucoka kuri we kahinda gatari haya tutaririe uria mangiromboya tondu ndina mirimu ni igumagira mimera ino ya makorofia muno tuguka kuri we kahinda gatari haya tombe turori horo wigi thuguri ya mumero wa makorofia Bwana Wagura uri ta murugamiriri munene wa kiama kia endia a makorofia ni maundu mariku mukoragwo mukirongoreria hari thuguri ino yothe ya wendia wa makorofia wendia wa makorofia ni ukoretwo bururi-ini uyu witu na tugugwatira tukiambiriria Kenya twi namba 6 thiini wa kuruta makorofia na thiini wa Africa ni ithuĩ twi namba 1 kwendia makorofia. Makorofia kahinda kau karari hau kabere marari na wendia mwega no horo urari mwega muno ni undu wa gukorwo ati murimi ni ekugurirwo magacoka exporter kama paki na agatuma no riu ni hagite na mathina maigana ona na thina uria munene muno thiini wa wendia wa makorofia no uria ugutugumira kahinda karaihu tutoi kaigana atia ni njira ino ya Red Sea. Hau gafereri makorofia mauma Mombasa mekirwo meri marageraga Red Sea hana Suez Canal thiko 15 thiko 16 me Rotterdam na magikinya hau ri ni matwaritwo thoko-ini makorofia macio ni fresh matithukite na ikorofia ona wigite barafu-ini ya rifa litingihota guikara thiku 40 50 ona ungika atia thiko icio ciagiriirwo ni gukorwo itigakire thiko 15 na ni turahota ritari riru riri pake riu rigithie thoko-ini no riu uria hari ni ati Suez Canal ni hinge ni undu wa haro iria iho gatagati ka Israel na Houthis riu gutire meri ingihitukira hau riu makorofia maitu marauba Mombasa magathiururuka Cape Town magathiururuka West Africa magathiururuka Mediterranean nigetha makinya Rotterdam icio ni thiko ta 40 nginya 45 ucoke wongerere thiko iria twatuire thiko 5 tugitua tugicokaniriria tugitwara Park House icio igakinya thiko 50 gutire hindi gutire undu makorofia macio magikinya methoko-ini mari fresh makoragwo mathukite na mutino uria ukoragwo ho muno ni riri uria ugurire makorofia akurira murimi ni arihirwo acoka woka andari othe mapakire makorofia macio Park House ri acio ni marihirwo wacoka wauma hau ri wanengera makorofia macio exporter acoke oe shipping line arihe ekire meri-ini atume athiururukie thiko icio 45 kuongerereria 5 ciuma ugu cia kuhariria igukathi guta 50 kana makiria makorofia macio makinya kuria thoko-ri mothe ni mafuthu mothe ni mairu uria ndagitikira kuoya makorofia mahiana uguo na thina ti wake thina ni wa exporter tondu we no wagituria makorofia magigakinya uguo ndekurihwo makorofia macio ri mutino ni wirwo atiriri tuma mbeca cia guthuka tondu kuria gutire dumping kuria no nginya meke atia mathukagio na no ukiriha waste so riu haha hakorwo exporter ucio ndari kindu arihwo thogoro wa guthukia makorofia makinya kuria mari mafuthu thogoro ucio ni wao no exporter no gutuma mbeca cia tondu uria ri wake mutumira giko na riu giko gikire egwika atia nakio no athire gute na ndekiriha giko giaku gutera wenwe na mahitia matikire maku ni thabari no ndaihu so na mutino uria wiho ninge makerie ni ati hihi ni kuragite na kamwene ni ati Suez Canal yahota kwagira riu ni uraiguire ambassador wa Israel akiaria kuria UN arauga bururi wa Egypt ni uraka nyamu cia mbiraru kuria Mount Sinai iyo nayo yanjiriri ingituika nayo ni kwanjiriria ninge haro ya Israel na Egypt tondu uguo nuguo maiguithanirie miaka ya 1970 ya Yom Kippur War ati Mount Sinai ikare yao no matigekire indo cia mbara ku tondu na waria ni maretigira riu kungituika ni mekira ri haro ecoke ringi ri nenwe ngindiri rathira ri Suez Canal ni akanega kihinguru tugutura na thiko icio 50 60 uguo hatire na kamweneni especially ga season ino riu turahingurire
season ya fuete nĩ hingũre kuma mweri 14 mweri wa 2 ya has ti hingũre twetereire HCD kugerera afa manĩrĩre rĩrĩa ĩkũhingũrwo rĩu ona yahingũrwo rĩ tũgũtũma makorobia atia na rĩu kũringana ũguo atarĩria moritũ haha nĩ merĩ wa mbere thogora yes tondu thogora wa kuruta makorobia guku thiini wa bururi wa Kenya wagĩikũrũka nginya kũrĩa South Africa ũgathiũrũrũka ũkambata na rũgongo thogora ũcio nĩ ũgũkorwo rĩ igũrũ mũno makĩria na kaingĩ thogora ũcio ũthiaga ũtambĩte ũgatamba ũgaikũrũka ũgakinyĩra harĩa mũrĩmi akinyĩrwo nĩ mbeca nini wa kerĩ nĩ thoko gũthũka no rĩu kĩũria nĩ tondu tutire na kamweneni togu atarĩria maũndũ nĩ megũkorwo makĩagĩra hihi ica ikuhĩ rĩ kũrĩ ũndũ tũngĩgeria gwetha thoko ĩngĩ ĩrĩ hakuhĩ na gĩtaro kĩa Afrika kana handũ hatekũhĩngĩcwo nĩ mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere rũgongo rwa gĩtaro kĩa Afrika ũndũ tũngĩka hihi na thirikari no ĩtũteithĩrĩirie nĩ tũhingũre thoko ingĩ no na ciũrio na mĩtino harĩ mũrĩmi wa gweta auga thoko ya China thoko ya China ĩho no thirikari rĩrĩa yacainire ngirimiti na Kenya na China yekĩrire makorobia marĩa frozen makorobia frozen gũkũ tũtingĩhota gũthondeka na ihenya ũndũ tũkũmatũma China angĩkorwo nĩ tũgũtũma makorobia China makorobia fresh no nginya twĩke fumigation tondũ na kũrĩa China o ta kũrĩa thoko iria ingĩ ciothe harĩ kamũndundu getagwo FCM false codling moth kau gatirĩ handũ kangĩtĩkĩrwo thĩinĩ wa thĩ atĩ kaume Kenya na Kenya nĩ bũrũri mwanĩrĩre hamwe na mabũrũri mangĩ atĩ nĩ ũrĩ kagunyũ kau rĩu rĩ makorobia ma Kenya rĩ no nginya wa mbere makĩingĩra so magĩthiĩ China matanauma gũkũ mweke fumigation makorobia mekwo fumigation rĩ na nĩ mekĩrĩrĩtwo ningĩ heho-inĩ rĩ sustainability ya kũmaiga makinya marĩ fresh rĩ nĩ ũritũ na ningĩ fumigation nĩ tondũ wĩ raithi so ningĩ price no ĩrathiĩ ĩgĩthiaga na igũrũ twakinya hau China ĩgakorwo nĩ ĩrarema gũtũma makorobia ũrĩa tũngĩtũma Ngeretha na kũrĩa kũngĩ European Union tondũ European Union rĩ July mwaka wa 2024 rĩ nĩ twasainire economic partnership agreement twasaina agreement ĩyo rĩ nĩ yarĩ atĩ ithuĩ Kenya nĩ tũkwendia indo citũ including makorobia kũrĩa mabũrũri mothe ma European Union 26 hatarĩ gũtarĩrwo tũratũma maigana atĩa na hatarĩ igoti rĩu ĩyo nĩyo thoko ĩrĩa ĩngĩkorwo tũkĩtũma indo tũtarathimĩrwo wathiĩ India mwena ũyũ ũngĩ rĩ tatĩ nĩgetha tũtuĩkanie rĩ bũrũri wa Kenya rĩ ũngirendetwo a developing country tita Tanzania Tanzania nĩ least developed country ũguo India rĩ ĩgatwĩkĩrĩra igoti rĩa 30% kũingĩria ikorobia kũrĩa India iyo nayo thoko ĩkaritũha tondũ no igua nĩ hagĩa igoti rĩu rĩ tũngĩthiĩ kũingĩria makorobia kũrĩa ma Kenya rĩ na ma Mexico matirĩ na igoti rĩ ma Kenya thogora wĩ haha no kũgũra makorobia mena goro gũkĩra maya marendio raithi twĩna ũgwati no thirikari ĩingĩrĩire ĩtũteithie ta kĩndũ kĩu 30% ĩkĩrĩa economic partnership agreement na India nĩgetha kĩrĩa kĩu kĩehere tũcoke ũrĩa tũngĩgĩka nĩgetha thirikari nayo yarie na shipping lines ta cia China shipping lines nene na nyingĩ nĩgetha ciokarĩ onokorwo nĩ tũgũthiũrũrũka rĩ shipping lines cia nyingĩ rĩ thogora nĩ ũgũthiĩ thĩ no rĩu tũkoragwo na 2 kana 3 rĩu no ũrĩa irĩ determine haya thank you muno Ndinwa mbere ya tũthiĩte matũra-inĩ matiganĩte mũrĩmi nĩ kĩ angĩka nĩgetha ahote kũrĩma ikorobia rĩtaragũmĩrwo nĩ tũgunyũ tũu tũratarĩrio haha kana mĩrimũ ĩngĩ ĩtiganĩte ĩrĩa rĩmwe ĩgiragia makorobia maya gũkorwo makĩendekia na nja ya bũrũri nyambirie tũgunyũ tũu mũrĩmi nĩ eragwo ekĩre mĩtego no rĩu athiaga gwĩkĩra mĩtego ĩrĩa angĩekĩrire rĩrĩa mũkorobia ĩna mabũa rĩ agekĩra rĩrĩa itunda rĩciarire rĩu damage yakorwo rĩ nĩ ambĩrie gwĩka thĩ kĩrĩa mũrĩmi araga mũno nĩ information ũtaro wa ũrĩmi na rĩu thĩinĩ wa kĩrĩa rĩ ta rĩu survey yekirwo ya kũria mũrĩmi rĩ arutaga information yake ya kũrĩma kũ ũkĩoneka 72% of the farmers gĩcunjĩ kĩa 70 nĩ igĩre harĩ igana
kirutaga utaro kuma kwa murimi uria ungi murimi akoria murimi uria ungi arimi aria moragia utaro kuma kuri andu a extension no 15% aria moragia utaro kuma research cia ngirigasa na mo 20%. Riu kuria kungi mateithika muno ni thiini wa media 64%. Riu njera murimi atiriri nwathi kuria murimi ungi aramaga gukira ucio ni mentor nwagirwo kona mutaaramu as an advisor ndu magikara magiteithanagia riu murimi muno no mekire ati mafomu group ri ona private agronomist ne guka na ko kuri kindu areka ati arari atokenire nimekupata gucoka ndene kiati na matondithia totongirira enda kiria na extension services ya ministry kana cia county government icio ni week urimi ndangiteithika. Asante sana thengi muno tugithi na mbere na directine ya thuguri ya makorofia guko studio twacokere ngatho cia mwanya ni guthi na mbere na kunyitana na ithuĩ ririkana haria kabere tukianjĩrĩria ntukwĩrĩte twaguku thiini wa studio ni tugutwara kuria matũra-inĩ matiganĩte tuthikĩrĩrie uge wa arĩmi a makorofia kwa ihinda rĩrĩ tugutware kuria mwena wa Gatundu kaunti-inĩ ya Kiambu tunyitane na Weru wa Mwangi atumenyithie arĩmi a makorofia aria aranĩirie nao gĩcigo-inĩ kĩu na maramwĩra atĩ igũrũ rĩgiĩ thũgũrĩ ĩno. Weru Mwangi ko nĩ ratũigua kuma studio tumenyithie uge wa arĩmi gĩcigo-inĩ kĩu. Urimi wa makorofia ni uthiite na mbere na kuguciriria arimi aingi kumana na mbeca iria cikire urimi-ini uyu na bururi wa Kenya oho ni ugithiite na mbere na gugietha thoko makiria mabũrũri-inĩ ma China na mabũrũri ma India maria makiri na andu aingi o hamwe na thoko cia Europe. Na haha ndina arimi kuma itura ria Mang'u Gatundu ya Rũgongo aria magikoretwo magithie na mbere na gukingirira urimi uyu na njira nene na ni ngwenda makorwo magitutariria hihi urimi uyu ukoretwo utari atia mahinda-ini maya. Ni twanjiririe na ritwa riaku no twire kana urimi wa makorofia ni ukoretwo ukimuhe umithio uguo kurerikana. Hamaritwa makwa njitagwo Ngugi kuma itura riri ria Mang'u ndi murimi wa makorofia ndiagite miti ta 200 uguo handite no riu ingitua kwaria uhoro wa thoko no njuge thoko ndikoretwo ĩ njega korwo no turio no tuge twakirwo ta kiganda guku niguo thoko yagagire tuguragirwo ikorofia na bei njegega. Wici wa makorofia ni ukoretwo unyaririte arimi aingi muno kundu gutikanite ndiwe kana ndeto yo ni koretwo ikimuhutia muri arimi a makorofia guku Mang'u? Ndeto yo ni tuhutitie na njira nene tondu rimwe ni uthia ugakora makorofia maku ni matuitwo makenderio andu aria maguraga guku kwi andu magura magoka kugura micii-ini acio nio maratuma kugie na wici wa makorofia. Aya reke ngurungiaraniria na muikari ungi kuma itura-ini riri ria Mang'u akorwo akinjira atiriri mathogora makoretwo mahana atia na no mwende mathogora maya makorwo makiambatirio makiria hau mari? Amari twajitagwo tere kuma Gatukuyu ingeri uhoro wa mathogora no nyende makorwo makiambatira nigetha murimi akorwo agikira mbeca muhuko akahota ona gwitwarithia kuratuika ati riu andu ni manjitie kuhanda mikorofia thiini wa macani ni kuonania mikorofia ina mbeca gukira macani? Makorofia mena mbeca mo tondu kuringana na rates urakora andu mahandite na njira nene makorofia muno mahash. Okay, reke tukorwo tukiraniria na muikari umwe wa mwisho kuma itura riri ria Mang'u Gatundu ya Rũgongo na ni mbeu njithi tatwire hihi kana kwina mweke munene wa mbeu njithi kwiyandika thiini wa urimi wa mikorofia? Ari tojitagwo Kamami kana Kabuti kejuge makorofia gicigo-ini giki gitu nigitumite mbeu njithi nene yandike tondu na ni ndi uguo njigana kamugunda karia ndakigairwo kaigai ndahandire mikorofia thaici ndina mikorofia 50 na so far ndina mikorofia 30 iria irahe makorofia kana matunda maya ma makorofia no njuge he mbeu njithi nituonete umithio ona uria anake ingi maroruraga riu matiurura muno tondu ukoraga maita maingi riu ni makao makiururira mikorofia ya magatua makiendagia na mienderio yao igakorwo mihuthu tondu ona ndirathie kunene iragirwo o hau hakuhi. Ucio ni uge wa arimi kuma guku Mang'u Gatundu ya Rũgongo magikiuga matuko-ini maica ikuhi makorofia ni makoretwo makiri na umithio munene muno na uguo ni urimi uthiite na mbere na gukiguciriria namba nene ya arimi kuma guku matura-ini ma Gatundu ya Rũgongo na Kiambu kundu gutiganite gukorwo magikingirira urimi uyu amu ni urariha ona makiria handu-ini ha Inoro TV kuma Gatundu ya Rũgongo ni njitagwo Weru wa Mwangi.
Thengi muno Weru nĩ riboti ũcio nĩguo uge wa arĩmi kuma gĩcigo-inĩ kĩu gĩa Gatũndũ. Kwa ihinda rĩrĩ nyambe ngũikie mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Wambui, nĩtũgũcoka tũcokererie mũkĩra ũyũ. Wambui. Nĩ ngatho muno Muchoki, na ngwĩciria tũrĩ na ageni akwa mwena ũyũ. Ũndũ ũrĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mũno tũkĩambĩrĩria nawe nĩ ũhoro wĩgiĩ ũici wa makorobia toguo twaigua aikari kũrĩa mwena wa Gatũndũ makĩarĩrĩria, na no nyende ũtũtarĩrie nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Rĩu rĩ nĩ ngwerire niĩ last year ikobia rĩmwe rĩmwe ciringi 25 na ndakwenda tarirwo pieces ngirigire kĩa bagi ugabu nĩ mbeca iria ndona mbeca itekũ expectaga. Rĩu nĩ mokĩte makagĩa na tũrĩa nĩme no rĩmwe makorobia arĩa mendagia makorobia rĩ ũngĩthiĩ sector iria ingĩ rĩ nĩ ũkora ta rĩu kwa scrap metal kwĩna scrap metal dealer wathiĩ gũkũ kũngĩ okorwo nĩta gwa kahũa rĩ mũndũ agĩtwara cooperative nĩ matũraga na namba na rĩu kwa makorobia arĩa magũraga we don't know where they take the avocados. Rĩu ona mũici oka gwakwa mũgũnda okaia athiĩ enderia broker athiĩ atwarĩte kũrĩa gũtwara, na rĩngĩ niĩ ngĩendia 25 rĩ na rĩngĩ mũndũ ũrĩa aia nĩ arĩa makokore nĩ anake arĩa makagia kũruta wĩra kana arĩa mathakwenda kũruta wĩra aia ona ethiĩ endia rĩmwe ciringi 5 rĩ nona rĩu athiĩ enderia broker nake broker okendia kwendia taũni. Rĩu gatũngĩria thirikari rĩ ĩno nĩ sector tũrauga this is a green gold sector, nĩ sector ĩtarĩ nĩ sector ĩtarĩ yarorwo wega. No tũria thirikari atĩrĩrĩ arĩa marendia makorobia rĩ maheo namba o toro igua kwa scrap metal ona githwa scrap metal nĩ kora kuna scrap metal dealer namba fulani rĩ taru ona gwitũ last year itura rĩtagwo makohokoho nĩ njũĩ andũ makohokoho nĩ marathikĩrĩria nĩ kwarĩ na kesi ĩyo ya ũici wa mikorobia no gwitũ itura rĩrĩa rĩa makohokoho na kũndũ gwĩtagwo Mĩiri rĩ nĩ twaugire kũu nĩ macokani nĩ makiuga gũtirĩ ũrĩrĩ yake mwene o rĩu no rĩo ũgũraga nĩ ekũrio kũrĩa wagũra manjia kũiya rĩa mbere manyita mĩici na makĩanjia gũ-punish arĩa maraia makorobia makĩendagia rĩ ũcio nĩ wathirire. Rĩu kĩrĩa tũkwenda thigari yagĩrĩire nyitania na macibũ na athuri a nyumba 10 makorobia matige kũiywo because ngwĩrire season ĩkĩanjia rĩ ũrĩa wendagia season ĩkĩanjia rĩ endagia ciringi 8 no rĩu tũtarĩ ahũtu tweterera season ĩngĩthira twendagia ciringi 25 so there is a gap of 17 shillings. Na rĩu rĩu mami anjĩraga niĩ no ndeterera mũgũnda ũngĩ mami anjĩraga niĩ no ndeterera rĩ megũcoka makĩiywo rĩ he bata ũrĩkũ. Ona nĩ makoma ndandĩkaga mwana kĩkĩrĩa akĩnjũthagĩrĩria tondũ mũno maijagwo ũtukũ. So issue ĩno ya ũici wa makorobia nĩ igũrũ mũno na kũndũ gwĩtagwo Mĩiri Mũthũngũ citarugũre mũno ya Gatũndũ no makorobia nĩ maraiywo mũno na maraiywo nĩ anake aya makoragwo gũkũ mĩciĩ-inĩ. Rĩu tũkenda the way I think these issues can be addressed nĩ thirikari ĩgerie arĩa marahanda makorobia makorwo me license we know aya nĩo mahandũra makorobia nĩguo in case anything happens we know these are the people to deal with. Mũndũ ũgwĩtwo Njenga onawe nĩ hutĩtio nĩ ũndũ ũyũ. Ũndũ ũyũ wa ũici wa mĩkorobia rĩ niĩ ndathikĩrĩria rĩ rĩu niĩ ũrĩa tũkinyĩte handũ nginya nganoga ona handĩte ũguo no ndĩreringĩrĩria ihinda rĩtarĩ rĩthiangu tũraririe na cibũ wa gwitũ na headman na ngĩmwĩra rĩu cigana nĩ twĩke mũcemanio nĩ gũthire mũno nĩ twĩirwo mũno tũgĩka mũcemanio wa Mbui no kĩreke ngĩkwĩre mũcemanio ũgĩthira hwaĩ-inĩ mĩkorobia yendagio hau itũra rĩa Ngorongo nĩ ta kũira mairaga andũ arĩa thirikari ngacoka ngera andũ atĩrĩrĩ arĩa tũrarĩma mĩkorobia na mũno mũno andũ a itũra mũthigari tiwe ũroka kũnyita mũici ti cibũ ũroka kũnyita mũici aikari arĩa maikaraga itũra rĩ acio nĩo magĩire gũka maige atĩrĩrĩ na ng'ania ti mwega rĩu mũthigari ndamenyaga mũici no inyuĩ mũraikara itũra-inĩ rĩu niĩ mwega atĩrĩrĩ ng'ania nĩ mwega ng'ania ti mũru ona akorwo mũtigũthiĩ harĩa mwĩke mumugete twathiĩ manda maituka thiĩ itwara list muge atĩ andũ anio maratũnyarira kĩ tondũ reke ngwe ta rũndĩa tũngania cũcũ mangĩ mũreka ũtanathiĩ kanitha akĩnjĩra ndĩragĩthiĩ kanitha na Sunday gwatinde gũgĩtua ti kaba ngĩikare mũciĩ rĩu ngakĩũria atĩrĩrĩ o ũguo mũrata wakwa araiga haha rĩ haha nĩ haraniri ũnyitanĩri kwĩ andũ a itũra nyumba 10 manyitanire na thigari na ngacokia ngatho tondũ itũra rĩa Kamwangi nĩ rĩragĩire na igoti kauici nĩ karambata kareka atĩa tondũ mũmbunge nĩ aratũreheire igoti na maũndũ mangĩ ũguo nĩ ũrona nĩ karageria gũcoka thĩ no na kũhana oro ũguo nĩ tũrenda gwĩkĩrĩra andũ matigakue ngoro tondũ ũngĩkiuga atĩ ndũkũhanda nĩ ũndũ wa mũici rĩ ona ũkũhũtĩra handũ harĩkũ nĩ arĩkinya handũ nake ateithĩke tondũ anake orona maraikana stay idle kũrĩa barabara-inĩ matũra marĩa rĩu marainũka mahũnie marutaga mbeca kuna matirutaga wĩra irĩ ti matiragĩcoka mĩciĩ-inĩ itũ ũguo nĩ harabatara ũnyitanĩri mwega
kwi ma assistant chief na headman wa gwitu na thigari nigetha tukamera ati nang'ani neto nyaririre muno no ritu akira ogwe tatumia ni maretigira muno muranjira thie ngo igacokia njurage tondu kwina maundu maingi mareyumiria na nimo gwakana mena guoya ugakiuga atiri nyumba 10 ni ukire inyitane na thirikari tucoke na ithu twarikia kugitira indo ici ati haria mutumia uyu atwara kamukorofia gake ri kare kamuteithagia ri ni arahota kugurirwo wega tondu reke ngwire andu aya muici araria gukira murimi araria muici ara yani araikara maica mega no we mwene ugakora no kuinyirika urahinyirika na hihi uhoro wigi urimi wa makorofia maya ri hindiria mayo ri megutua kuringana no ri korofia ri kurite matua gutua mikorofia ri taru ni mara hena mikorofia urathi ukona ni mikuru ona ingi kambia kuira kwina andu aria maragura mikorofia iyo taru ino engi ona ndirakiuga ni hegega ya hacie tondu kira hingurirwo na tutiramenya yatuika ni ahingurirwo ri na ngera andu ungigwa mikorofia ni ahingurirwo tiga kwambia kuga atiriri ni yakwe guikara muti-ini jeterere thogora ucio thogora uraiga weterere muici aroka akahuga mikorofia iki atia uguo kona kwina andu aya maragura mikorofia no maturigiceirie muno na hindi twaigire ni tukuhingana na gugituika ni kwahingwo ni kwa no gokona atiriri mikorofia no iragurwo ngakiuria no nyende kuria thirikari yatua kuhinga kugura mikorofia ni hinge kila mahali ili mari othe tondu andu aya thirikari ni ahinga niguo andu aya maragura ri maratwara ku uguo ni gukionania atiriri murango uyu wahingwo ri uri ungi ukahingurwo yatua kuhingwo ni kahingwo yothe nigetha ri ahingũrirwo ri nawe murimi ndugatinda wigite mukorofia mugunda tondu ni ukuigirwo wega ni ukuigirwo wega murimi hindi iria muratua makorofia ri ni mutaratara uriku muhuthagira magitua ri ni ona ko ndikire broker ri no ni koragwo ho ri ndaigua ni mari grade kaigua taru moka mamba guka squad wa taru ni makoma maturo tirifo inya tirifo ya mbere tirifo ya keri tirifo ya gatatu na tirifo ya ki na tirifo ya kana riu gucira no moka uri maiya gotuko matike ya ore maiya gore marekinyirira but the same issue ya wicire you know itherongana ni ri wita mutongoria ri mundu ne hota kurora taruki gwitura fulani ri na wicire there is a way ogata wicire ore gota kwa address that issue in the wrong run Rĩu gwitũ na ndathirara na kĩrĩa manyitagwo maraia mikorofia ri ni anake mena ithaka kwao no tondu ekwenda gukihurwo ni ime ekwenda kuhurwo ni ime wekwenda ari sanje sai wake roka kaumira haria kambe kuria story gwicira ugithi kuria gatundu no thi ugithi kwa ni uigua kwina thina wa unyi wa njohi muno na nake ucio rigwa makenywa njohi witu ona tauri na kiatu thia gutire mwana ke ugithi wigua te ndagia mugunda ikaigira ngeni ona ithi ari mage muno ko ndakigairwo ithi akiri magito muciari waku ndai ugithi umene kwenda kuhanda ikorofia ndagikate ari kugithia so ni ojereria governor wa Matangi no ngidiko mwareria tondu ndonete ni ana project hiyo ya gugiteithia guteithania na mbegu cia mikorofia so agerie ni heane mbegu fiu andu meteke ithaka cie kuo taru ni ndauga gwitu no ngithi kura itura ria githofokoni na ku gatono the traj ku ni kundi climate njega wa mikorofia ri do afatara irrigation tondu it's a cool and wet climate environment ni ndera Matangi akihandwa ruiro nguku nake mahe ngurwe marithie ithu tutirafatara ngurwe na tutirafatara nguku ni aheana mbegu cia mikorofia na nake acia makomenta ku barabara ri ni amaririe riria ona siasa baroka uga campaign ri handu hakuheana ke igana na kiria kingi ri ni mokito heo mbegu cia mikorofia in the wrong run na je campaign anake mahe mbegu cia mikorofia o mundu hande tondu mundu ahandagia yake ona ko tutikureduce uicio wa mikorofia ri etahoro ri but you can try to shut this with a certain percentage no ni tuheo mbegu cia mikorofia ona hevio ndekite na ndike kora mwana wa TikTok ona ndagire kwaria MC wa kora githafo kona ngari ya Matangi ngamura atiriri guku ithaka ici ciothe rona guku niko ihurio mite no ungihuria mite guku mundu othe hande yake mundu othe hande yake one mikorofia ni kugia goro because when we have the quantity you know there's something called economies of scale ora tulu hatari horo athago wa mikorofia tukari horo wa wicina thogora mikorofia tuni ndoragie ko ndendaria broker ciringi 25 ri ni ngauga mbure he haria thiko ni broker no menye oro ni aguthete na ria ciringi 25 ngakona ati ko ria thiko ndia ndagithia thiko ro ciringi 50 ka ciringi 50 kindu so I'm saying for us to have the economies of scale
nĩ tũheo mbegũ cia mĩkorobia kwa wĩingĩ. Thirikari ya county government ĩna budget nĩ andũ nĩ maheo mbegũ cia mĩkorobia kwa wĩingĩ. Tondũ kila mũndũ ahanda mĩkorobia. Twagetha tani cio nyingĩ. Tarĩu na ogeka uge nĩ kĩganda kĩa mĩkorobia kwa njia rĩ. Ndũngĩenja kĩganda kĩa mĩkorobia ũtarĩ na kĩ? Ũtarĩ na quantity ĩrĩa yagĩrĩire. I think that if you be able to solve these issues, we can nĩ tũgũteithia you know everybody will be, you know we be in the bracket na mũndũ othe nĩ gũteithĩka. Na nyingĩre kaũndũ ka ndagĩka ĩmwe rĩ. Hena ũndũ agweta na thirikari nĩ yagire gũkorwo ĩkĩmenya mũno. Twĩna ithaka nyingĩ mũno no cikaraga ũguo nĩ ihandwo mĩkorobia. Njĩra ĩmwe ya kũninanina mũici ũyũ rĩ, ta rĩu ndĩroririe mũndũ ũmwe anjiyĩte mĩkorobia ndamũnyita akĩnjĩra atĩrĩrĩ, rĩu rĩ nderire baba anyonia handũ ingĩhanda nĩ aregire na harĩa anyonirie rĩ anjĩrie ndikarore igũrũ tondũ nĩ amwatũrĩire nake baba wahandĩte mĩkandania akĩmwĩra ũrĩ magena ndukarore kĩ nĩkĩ kĩguo kũhanda hau gĩkwagĩra. Ugo gakiuga atĩrĩ na waciari nĩ mekire ndakarore igũrũ tondũ kũrĩ na mĩkandania kwĩna mĩtĩ ta mĩkandania ũguo no nake nĩ arenda rĩngĩ rĩrĩ kĩrĩa kĩramũkenia nĩ mĩkorobia nĩguo mũkorobia ũyũ ũgũtwarana atĩa na mũkandania. Ugo akiuga atĩrĩ ngakĩhoya aciari atĩrĩrĩ arĩa maregete na kĩrĩa gĩkĩ nĩ metĩkĩre mamonie handũ na cio ithaka iria ciĩkuo gavana wa Matangirĩ nĩ cihũrwo mĩkorobia ta kĩ harĩa senita Njũraga njugaga harĩa harĩ kũrigania ithaka ihana ũũ hĩndĩ tũraigĩte ihũrwo mĩkorobia anake magatonya kuo ona wamunyite kuo nĩ gwa thirikari nĩgetha naniĩ kĩrĩa tũrarĩma harĩa rĩ gakĩhota nani gũkĩgitĩra. Nĩ ngatho mũno kwa ihinda rĩrĩ tũthiĩ kũrĩa mwena wa Kajiado tunyitanire na mwandĩki witũ wa mohoro Wacuka wa Keri nigetha atwĩre aikari a Kajiado wakorwo matirimaga makorobia rĩ hihi makoragwo makĩgunĩka na njĩra ĩrĩkũ na makorobia marĩa marĩmagwo gũkũ bũrũri-inĩ. Wacuka angĩkorwo nĩ ũranjigua maũndũ waku. Ndio ũmũthĩ nyambĩte kambĩ yakwa thoko-inĩ ya Kware gũkũ nĩ Rungai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo na hatarĩ kũrĩa marĩgu tũgũkorwo tũkĩrika thĩinĩ wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ yegemainie na thũgũrĩ ya avocado gũkũ bũrũri-inĩ. Tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na amwe a arĩa makoretwo makĩendia irĩ cia gũtara na angĩ arĩa makoretwo magĩciendia irĩ cia wholesale na nĩ megũtũtarĩria hihi rĩ thũgũrĩ ĩno ĩkoretwo ĩhana atĩa. Ũgũtwanjĩrĩra na rĩtwa rĩaku cokio twĩre atĩrĩrĩ thaa ici rĩ avocado rĩ mũraruta mwena ũrĩkũ na mũraciendia atĩa ũkũrora harĩa. Okay, hali twari yakwa njĩtagwo Peris Njoki kuma thoko ya Soko Mjinga Rungai. Avocado nĩ tũrendia no ciĩna goro mũno tũraciruta mwena wa Gĩthii na Mĩrũ na kwĩna ngonia ĩrĩa tũgũraga nayo na thaa ici ciraima 4,500 na kwĩna ngonia 6,000 koguo nĩ ciĩna challenges nyingĩ mũno kuoneka koguo no tũbatare transport ĩna goro maguta nĩ mongerere nĩ ũndũ wa in case ya avocado na no nĩ tũgĩetereire season ĩgĩkinya na korwo ti nginyu. Ũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ngonia nĩ hihi ya kilo cigana? Kwĩna kwĩna kilo 90 na kwĩna kangĩ kanini ĩyo ya kilo 90 nĩyo tũragũra 5,000 na kwĩna ĩngĩ ĩyo nene makĩria tũragũra ciringi 3,000. Hihi bũrũri wa Kenya arĩmi nĩ makoretwo makĩhũnia thoko ĩrĩa ĩrĩ kuo? Aca kũringana na thaa ici matirahũnia tondũ thaa ici avocado ĩna demand nyingĩ mũno. Andũ nĩ maramĩbatara mũno tondũ nĩ itunda rĩrĩa rĩrendeka mũno thĩinĩ wa thoko na nĩrĩo rĩrethwo mũno nĩ customer. Nĩ ngatho mũno nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ. Tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na amwe a arĩa makoretwo magĩciendia. Rĩcio ũguo tũkĩrora tũrĩ kaunti-inĩ ya Kajiado na gũkũ nĩ kũndũ kũrĩa gũtaranagĩrio na kũndũ kũrĩa kũmũ thĩinĩ wa thĩ. Hihi rĩera rĩa gũkũ nĩ rĩkoragwo rĩ favorable ũrĩa mũndũ atangĩhanda avocado? Gũkũ Kajiado ndigwĩciria gwĩ kĩndũ gĩtangĩkũra korwo thirikari no ĩtĩkĩra gwĩkĩrĩra ũrĩmi wa indo ta avocado na indo ingĩ tondũ tĩri nĩ in most places nĩ virgin na two mangĩhe andũ maĩ na ma facilitate arĩmi avocado ciao kuona no cikorwo ci njega mũno. Ũkiuga hihi nĩ kwendia avocado ĩmwe ciringi 50 we ũmĩgũrĩte mũgũnda-inĩ na mbeca cigana na hihi nĩkĩ kĩngĩcũngĩrĩria thogora ũyũ ũkorwo ũrĩ igũrũ? Thaici avocado tarĩu ũgĩthiĩ na gũkũ ũngĩgũra na gũkũ Murang'a avocado ĩmwe ĩraima kuma ciringi 10 nginya ciringi 20-30 depending na ũritũ wa avocado. Arabu gacoka kuongerera maguta cost ya transport ugakora na ma taxes ona taxes nĩ gwĩkĩrĩtwo taxes nyingĩ kũu gatagatĩ-inĩ ugakora avocado ĩno ĩkinya haha mwendia ona aingĩ nĩ mararemwo nĩ gũcigũra ona gũtũrĩha mbia iria tũmendeirie avocado. Gũkũ gwitũ tarĩu ngĩrora gũkũ gwitũ thoko ĩno kĩndũ kĩmwe kĩrĩa kĩgiaga gũkũ nĩ takataka na takataka ĩkoragwo ĩrĩ avocado tarĩu ũguo ndũngĩaga manuthu ma ngonia ma avocado gũkũ tondũ
arimi muguri uyu nenda kuruta wira no gacoka gakorwo na aguri matirahota kugura so gatagataini kau agiria ukinyira mbeca yake coke ugakora hena avocado cirora na nä thä na ukoraga aruti a biashara nikio ukora andu aingi me biashara-inĩ wararuta wĩra na mathirĩ thaa ici na matirahota kũrĩha mathirĩ mau because nĩ agũrire nake mũgũri nake ndarahota gũkinya bei. Nĩ ngatho nĩ kwaranĩria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ndikuongerera maũndũ maingĩ kana ndute ngũcokia moro mwena wa studio na handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ thoko-inĩ ya Kware Rungai Kajiado ya Rũgongo ngĩtĩka Wacuka wakĩarie. Nĩ ngatho mũno Wacuka na thutha wa kuma kũ mwena wa Kajiado ihinda rĩrĩ tũgũkorwo tũgĩkĩria oro hanini tũrehe mbiru cigano na no nĩ tũgũcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ kũraya tũthiĩ na mbere na ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Brother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medali ya pesa? Leta tenje ni kushow vile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Petals Technical Training Institute ne college ithobithagia hands-on skill gutigirira ne watuika expert hari kothi cia moko ta cosmetology tukihuthira mitindo ya kiriu ne turagutua interior designer wega tu in the fashion design industry na oroho gutigirira mundu wothe ni digital. Now Atagathi Gothi in the media industry in our state-of-the-art studio. We are the Kithia Omothe in our Facebook page. Petals Technical College. Kana Otosherere Kiambu Petals Plaza. Intake Noirathi Nabere. Horathimo 0707 490 390. Petagwa Vestas Jero na tonyire thĩinĩ wa Marindadi Sacco mwaka wa 2024 January na thutha wa mwaka ũcio mwene ndĩrahotire kwĩnyitĩra ngari kuma na tonya Marindadi Sacco tene na ruta wĩra na kibikibi rĩu niĩ thutha wa gũsave mĩeri 12 nĩ ndĩrahotire rĩu kwĩgĩra ngari ĩno rĩu mũndũ ũngĩenda gũtonya thĩinĩ wa Marindadi Sacco niĩ nĩ mũira atĩ mũndũ nĩ ũratethekera kũu kuma na tonya Marindadi Sacco nĩ mandethererie na ngĩhota kwĩnyitĩra ngari ĩno rĩu nĩ ndĩrahota kũgĩra indo nginya kũndũ kũraca biũ no advise mũndũ atonye thĩinĩ wa Marindadi Sacco na thutha wa kahinda kanini mũndũ ũcio nĩ ũgũtetheka. Murimu wa sukari ni wongererekeire na gikiro kia iguru muno makiria ni undu wa meikarire na mirire itu. Muthenya wa kana tariki 20 mweri wa keri mwaka uyu inasara cia hwaini thiini wa tabarira ya uria ndagitari nyitanira na ndagitari Iva Njenga agitutariria ikinya gwa ikinya uhoro wigie mogwati ma murimu wa sukari na uria tungimenyerera. Ndukahitukwo ni ndereti ino ya bata irugamirirwo ni CIC Insurance Group. Nitwacokereria o ringi ngatho cia mwanya ni guthie na mbere na gwitikira guikarania na ithu kumo riria twambiriirie na riu tugithie na mbere na ndereti itu hari undu mwe muragweta muriri mukiaririria uhoro wigie kwendia makorofia na kiria muraririria muno ni uhoro wa andu mureta middlemen na guciria nio mabroka na no nyende mututaririe hihi makoragwo makiga thoko ya makorofia atia gwiciria ri mabroka a mikorofia makoma mahana ta broka ile ingi ciothe to season ni yakinya ni makora na thoko ni yahingurwo so
price ya brokers matwarana na uria variation ya makorobia ikatia ihana tarugo muthuri uyu kwiraga ri ria makorobia maingi manjigia kugura ciringi 4 makora ciringi 4 no ria magura ciringi 4 ri koria kwa umekwendagia ciringi 30 mekwendia ciringi 30 so they have a margin of 26 shillings nikiraigua broker mania wega gukira buremi amekwendia ciringi 4 media ri mathira makathia ciringi 5 na riria mekuo broker tarunie last year ndahuragirwo thimu ngahurirwo thimu ta ithano tandi na murwaru thibitari ni broker nyenderia uyakauga ni kugura 12 akarega ukanja ni kugura 13 no nginya ni kwendia ciringi 25 ni competition ya brokers tondu manyiha niguo metikira kwambatia bei so broker tirekire tondu ngithie sector ile ya ingire twathita kwa igwa ri nikatuika minimum price ya igwa ni mbeca cigana ona omahothi kwa basani ri ndiraiguaga na riria ni maragitetagwo muno kwena kibiru basani makoragwo mbeca cigana ona mwathi gwa kahua ni marabusto magoro mbeca cigana ona no riu murimi we kuri uguo kuri wo gicagita kuri gwitwo gicagi kuri gwitwo Kadakomu kana kuri gwitwo Kerethwa kana kuri gwitwo Makohokoho ri magoragwo nginya ciringi nya broker agithi kuri ciringi 30 ri mathiete uguo niguo mathiaga ore marathi manyihite ri ore mendagia maria muico ni monaga mbeca ta ithwe namo mario risk ni agutuika ni toiyo ugeterera ringi ugakinya handu ka kugetha so broker niguo mathia magurite na broker ni taru thaici gukwiraga ri something called price variation ri taru thaici ona tuikarite uguo madu masiri ugethi kura gwitu Makohokoho broker iragura ciringi 8 ikorofia ria hasi tondu kwina mo kwina ndara mwaka gwicia ndo expensive seasons ni kuri kemera kiaga kiuma mweri wa 6 kimera kia makorobia kiuma mweri wa 6 no hane makorobia metagwo ndara mwaka na timite yothe ciara kwa imite iria ciaraga taru kwa ereme na mama ndara mwaka na ru na aria macererwo ni gutua kimera taru ni ndacererwo ni gutua kimera kia mweri wa 6 ri ukora makomoko yogi ni maciara ndara mwaka aria ni maciara ndara mwaka kwina mo na nimo ndirauga ugo thoko ihinge ugakora ni mairire mugunda broker thaici maragura ciringi 8 no ciringi 8 ngiciria ona hebece ni marathie kwendia so thoko ya makorobia ni thoko itakoragwo regulated na ni thoko iratuma nginya rimi thingi maire ngoro turaiko ukoiga muti hau ri ukoiga taru he miti ndikanaga muthe wakwa tanahuruka he miti ari nayo miti na kimicina makara tondu eka mathabu gucina makara ona 50,000 no tufesa turaguragirwo ni broker ni tufesa tunini arimi ni wakinya handu baka optimity no moyo mabecine makara so I think that's another issue brokers ni marahinyiriria arimi na njira nene muno because they are not regulated utire mundu ngati korofia rigoragwo mbeca cigana ona ore kinya airport wa mbere mombukeri ucio no wonaga mbeca iria ki ni tharo ucio no wonaga mbeca iria nyingi muno so ni thoko arimi maraira ngoro na makaraga kurima riu murimi arate broker icio igate na bururi igate in terms of nikirona ukakora tano buru ya Kenya ri you know we have a deficit we have a deficit we have a deficit in the balance of trade na taru masani na makorofia ni magire mako magitore hera dola no ri ndu wako regulation iria si kuo not regulation termed ya to makorofia maita magoro uru mudogo tojenga ndirona tarihi nda tukorwo ati to arauga urimi wa makorofia ni wakorwo ukiramatwo ni thirikari makiria muno hari uhoro wigie thogora wa makorofia thirikari ingiramata uhoro wa wigie uhoro wa makorofia ri na nyambe njuge tutikagerie ni hoye thirikari muno ri mikorofia ndigakinya haria kahua gakinyire ikawa gweciria ni ronyitwo ndaiga gagikinya handu akanata gekatia no hoye muno tondu arimi anini hindi twiyukiriirie ithe ndiguire ndakwira ni ndina tuingi no ni hindi ndirahanda ni handite mingi thirikari ni agire andu aya nini ri otoguo mutaramu iga ndao ni merutire gututhomithia ri irutire nayo giki murimi munini erutire kuhanda eki atia undu ucio ngi ndereti no tondu igio ngoiga andu matikarege kuhanda mikorofia tondu kwiragwo ria gwatuka ri tigo gukiaga broker ici werwo ri taru thaici ri ndendirie mikorofia ciringi 4 no ndendirie niki ni ndoigite njetere no ngoiga atiriri ndahota gweterera ri icoke nyingi ni twirwo ni gwathuka ni aruga mai ni ndiraria ciringi cigana riu ndarega kwendia ri mwane ni arenda karamu ri mutumia ni arenda giki na giki ri ile tithie nyendie kamukorofia kau riu nikio rona ati ti wendi witu alafu he kindu kingi broker ciekaga ndika ni kothi ikoragwo igitwa andu mathomagira tondu arokaga kuiguithia agakwira riwe warega gutua thirikari rote na nimu gwakiona ukamwitikia riu akioa ciringi iriku ukona taru he undura mundu rokire anjira atiriri ukwenda ngugurira na kilo ino mikuru ciringi 25 kana ukwenda ngugurira na king'ori
Ona na ndeka cia kwamba gwika mathabu atiri ni king'ori kiega ni kiro ngona kiro ni gukua mikorofia mingi ndamu ya mbe atige ngicoka guthie haria ndathiaga ati ni onire ni tutue ugo wici uri okay ugo ngoiga thirikari ni turagweta thirikari no tuteithanie nayo muno ni tuthondeke oro wa thuguni tondu riu broker o haria ngwirire broker ni araria wega tondu riu mikorofia ni gututeithia na ndirekera andu guoya ni andu mahande mikorofia tondu nani no ndirahanda na ni wega ni ndakinyo ni mutaramu tondu ni ekunjira ati hindi ndahandire mikorofia ndoe ni ahaciri igithie igikinya handu igigwa ngiro ni fuete riu ngirigwo atiriri turimenyaga atia tondu riu ri ni ndagura mikorofia igana na ndero no wahasi no wathia ri ni fuete niyo figatoni tifuete itagwo figatoni heke mukofia itagwo figatoni riu gakura ngigwa he hasi hene yani oni turatukanirwo ni egutwira wega nigetha tutige gutukanirwo muno tondu he mikorofia iguaga ati ino ni werathie muno ina goro ino ndire ithe ndona ta mikorofia tweta wa muciarithanio wa fuete ri ucio twendia ciringi nyari ukite oninitwo nino yukite na yeno yukite ri irakinya handu iraina gacama keho ngwirire no ru nyingi ni ambia kuhwerereke ambia guthira aha ni ngatho muno na riu ndenda tondu hari kiuria mucoki orio yenda ngucokie mwena uria ungi uri mucoki nigetha akorwo agitwira noho no ukorwo agitwira mucoki mutaramu witu no akorwo agitutariria ngurani ya ikorofia ria tene na maria tukoretwo tukihanda ica-ini kwi ni tondu ni tuonete ona thirikari ni koretwo ikihinyiriria arimi makorwo makiyukia makorofia mahaci mucoki Thengi muno wa mbui kiu nikio kiuri kiretwo kwanjia nakio mwena uyu na mutaramu witu wa urimi bwana Ndinwa no igua mama moritu maria arimi makoragwo makigerera mwena mukiro uria ungi wa studio na mwena hako hari horu muno riria murimi atua ni nguthii ngure mikorofia ngure miti miingi ugithii kuhanda riria thutha miaka igana ona gakora mikorofia yo tieria uragurite nigukorwo tucokeri kiure kiu kihinda gatari haraya twambe tugutware kure kaunti-ini ya Nyeri tunyitane na mwandĩkĩtwo mohoro gwĩtwo Theuri Mbogo na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe nigetha atumenyithie gĩcigo kĩrĩa arĩ thĩinĩ wa kaunti-ini ya Nyeri arĩmi arĩa aranĩirie nao na akũrĩma makorofia ndika kũ nĩ makorwo makĩmeta he rĩtwa rĩngĩ makoragwo magĩtwo tigarĩtwo makorofia bwana gwĩtwo Theuri ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩrĩkũ na nĩ arĩmi arĩkũ waranĩirie nao? Thengi muno mucoki ndi itura-ini ria Karudas guku ni gicigo-ini kia ubunge gia Kieni na njerete kwa murimi umwe uria ukoretwo akirima itunda riri ria ikorofia kwa ihinda na nigukorwo ngenda tugukorwo tukiraniria nake hiagitwira anjiririe kurima ri na hihi ni faida iriku akoretwo akiona kuma urimi-ini uyu wa makorofia na njira nguhi tukorwo tukiraniria nake akinjire kana agitaririe mwiroreri wa Inoro TV no nyenderore kamera ria hi ukimutaririe wajire kurima makorofia maya mwaka uriku na hihi nonete faida ya urimi uyu? Makorofia maya nimite miaka 5 kuma ria ndamahandire na ni nyonete mena umithio gukira indo ici ingi tuhandaga tondu ikorofia riri rigithie mwaka ni utuaga mwaka maita meri na rigakuhe mbeca njega na hihi hegukinya ni thoko ya makorofia maya maku ukoragwo ukiendia ku? Makorofia maya tuti turanyita thoko wega tondu kono tunyite thoko wega thoko ni iguraga na mbeca njega no riu akorwo ni broker we aguraga ciringi 20 hari ikorofia rimwe no akorwo ni thoko ri thungiona thoko ta kambuni njega rio ni uguraga kindu ciringi 30 ga 35 ikorofia rimwe uguo ciari njira nene tukoragwo nayo ni brokers. Hihi kuri maundu ungienda thirikari ikorwo ikirongoreria hari urimi wa makorofia nigetha ona inyu mwarima thoko yamo maria mwakirima guku ndigakoragwo i thina? Korwo thirikari no erore mundu wa makorofia wega at least imuhe kambuni njega kana imwe empower akorwo ati makorofia make matithiagira through brokers ri murimi wa makorofia no akorwo ari na mbeca. Kuri arimi aria nao matakoragwo na makorofia maingi hihi thoko ya gukorwo kari iria mukiendagia guku nawe koretwo hana ati? Thoko ya rokari ti njega muno tondu riu hau magura makorofia ringi mana nimo magura ni kilo imwe makagura ciringi 50 no na hari ikorofia rimwe ringi arendia ciringi ta 9 kana 8 uguo korwo kambuni no kuge kambuni njega igukora ikorofia wega tondu makorofia mari maclassifyitwo maite meri hari ria export na ringi rirutagwo maguta riu ria export ni riumaga ciringi 35 no ria maguta ri maguraga kindu kilo ciringi 70 uguo no wona ikorofia riu riti hindi rigakorwo na wastage. Yes. Na gwakinya ni mithemba ngurani ya makorofia hii we uhandite makorofia mariku na hii nonete ngurani ya na makorofia maria mangi makihanditwo itura riri?
ikorobia rĩu tũrahanda rĩu nĩ rĩrĩa rĩtagwo hash, na hash nĩ njega tondũ ĩrĩ na thoko ya njega, na itunda rĩo rĩenyewe rĩo nĩ sweet, na itunda rĩu rĩtikũraga atĩ inene, ti kĩmũtĩ kĩnene gĩkũraga, nĩ kamũtĩ kanini no karuta makorobia kuma 1,000. Tiga thoko hini atĩ ũngĩenda thirikari ĩkore kĩrongoreria. Ũndũ ũrĩa ingĩenda ĩrongorerie mũno no marketing. Ĩngĩrongorio marketing rĩ mũrĩmi wa makorobia rĩ nĩ atuĩka satisfied na ũrĩmi ũcio wake na akona thithino yake ndĩrorĩra thĩ. Thengi muno twaigua akĩiguĩra kũrĩ mũrĩmi ũcio gũkũ itũra-inĩ rĩa Karundas, akakiuga atĩ ũrĩmi wa makorobia nĩ ũkoretwo ũrĩ na baida akĩringithania na hihi ũrĩmi ũrĩa arakĩrĩmaga hau kabere, na agakiuga atĩ thirikari ĩngĩkorwo ĩkĩrongoreria ũhoro wĩgiĩ thoko na kũgacĩrithia thoko no makorwo makĩgunĩka makĩria. Na kuma gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni itũra-inĩ rĩa Karundas, niĩ ngĩetwo Thĩuri wa Mbogo, mũhuri wa mbica etagwo James Maina. Thengi mundu gwetwo Thĩuri Mbogo ri hamwe na James Maina makuruta wĩra mwega gĩcigo-inĩ kĩu. Thengi muno nĩ uge wa arĩmi kuma gĩcigo-inĩ kĩu. Bwana Ndinoa, mbere ya natũkĩte harĩ ũhoro wĩgiĩ thũgũrĩ, hau nĩ tũgũcokeria mũthuri ũgũtwo Wangũra. Mũrĩmi mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio agĩtigithũkania atĩa akĩgũra mĩkorobia ĩno ĩrĩ mĩtĩ mĩnini nĩgetha amenye nĩ mũthemba ũrĩkũ aragũra? Kũrĩ thĩna wagĩire kuma mwaka wa 2015 rĩ kwambata ũguo rĩ nĩ kwagĩire arashi ya mĩmera ya kĩra ya makondobia. Rĩu arĩmi makĩrwo magĩire certified kuma gwĩ certified nursery rĩ iri certified to KFZ rĩ ũkĩmacurumu tũnasarĩ tũngĩ tũnasarĩ tũrĩa rĩona tũrathiĩ tũkongania mbegũ thoko ũrĩa kwĩragwo atĩ mbegũ ũgĩthondeka rootstock nĩ ĩrambagĩria kũrĩa thĩ urute itunda-inĩ fresh no select mother plant ĩna kĩra ĩciarĩte matunda mega matunda healthy ndio acio makĩambĩrĩria kũngania mbegũ thoko. Koguo rĩu acio ruona kũngania kenyite ha wega kũngania mbegũ thoko ici iteagwo makoe magathi magacihanda. Rĩu starting point rĩ nĩ ũthondeke rootstock ĩrĩa ĩgakorwo kũrĩa thĩ muno nĩ mũthemba wĩtagwo Puebla. Makorobia makoretwo kuma Kenya nĩo mengi metagwo ma kienyeji gũkũ marĩa makĩrĩa, na mbegũ ikorwo ĩrĩ size ya itumbĩ na ĩrutwo ĩrĩ fresh. Rĩngĩ matũmanaga mbegũ ikonganio thoko makareterwo. Koguo no ũreterwo mbegũ ya kĩra o ya hass wabanda mbegũ ya hass thĩ na ũgacoka graft ona hass tekanaigua. Rĩu koguo mũrĩmi ũrĩa ngĩrwo rĩ nĩ agĩgũra seedlings ciake kuma reputable nursery kũngĩboteka. Kĩrĩa kĩngĩ rĩ ona gĩthiĩ tũmathari tũtũ igũrũ twa gwĩkĩra igũrũ twĩtagwo Zion nĩ egũthiĩ agũre Zion atue Zion mũcacane atarĩ ngũrũ. Mũrĩmi abanda mũkondobia ũcio rĩ ũgĩikara mũno ĩgaciara na nĩ erĩtwo mũkondobia ũcio arathutha 3 years na aketha matunda ta 30 kuma kwa mũtĩ ũmwe no wake ũikare mũno. No rĩu nursery ĩramenyekana wega rĩ nĩ kũkũrĩa ciarithanĩtio wega kũngĩboteka. Ũkiuga mũrĩmi athiĩ kũrĩ nursery certified ekũmenya na kĩ nĩ hakoragwo na certificate kana marũa nĩgetha ũgĩthiĩ kũgũra kuomenye ĩno ndĩragũra makorobia kana mĩtĩ ya ũma? Kĩrĩa rĩ tukiuga kĩrĩa rĩ kwĩna weak extension system mũrĩmi nĩ ekwenda akorwo na namba ya obici ya ngirigaca no abũre thimũ orie gũkũ rĩ no certified nĩ ekwĩrĩrwo. Kĩrĩa kĩngĩ rĩ ona mũrĩmi tukiuga ngirigaca itirathiũrũka rĩ nĩ gwakinyire bado ũgĩtuĩka mũrĩmi onake nĩ amathe ũngĩ no abũre thimũ kana thiĩ obici orie gũkũ kwĩna nursery certified nĩ ekwĩrĩrwo kũrĩa angĩgĩra. Matunda megũkorwo mekĩra ĩtagwo true to type akorwo nĩ haci rĩ igakorwo nĩ haci ĩrĩa ĩna thoko tondũ haci yambĩrĩria gũkũrio rĩ arĩmi mamenyete itunda rĩothe rough rĩna skin rough rĩ nĩ haci no rĩrĩa makũririe rĩ no makũrio kwa maretwo Pinkerton mũtĩ ũmwe araciara matunda ta 10 matunda matungu matarĩ na thoko maiyũire mena maguta tu no rĩ mũndũ na nursery ya kĩrĩa rĩ ĩrĩa ya street-inĩ rĩ rĩngĩ ndĩramenya ngũrani no ũguo athire akĩrora mũtĩ ũcio arĩte itunda rĩna mathundo agĩtira no haci ĩna thoko. Na icio reta natharĩ itarĩ certified wagũra tondũ mũtĩ ũcio nĩ ũkĩnina mĩaka igana ona gũkũra rĩrĩa ũgacoka hau ningĩ atĩ ũthiĩ mũrie wanyendeirie mĩtĩ ya mũthemba ũrĩkũ na nĩ athamire biacara ĩngĩ. Nĩ athamire rĩu kĩrĩa ũngĩka rĩ warealize atĩ nĩ wakonirwo rĩ tema mĩtĩ ĩyo tema kaũndũ wĩke kĩndũ gĩtagwo top working. Top working nĩ ũthiĩ ũgĩre tũmathari mũtĩ-inĩ ũrĩa haci ĩrĩa ĩna thoko ũkĩo graft tũcuti-inĩ twa mũtĩ ũyũ waku ona nĩ ũkũmatua haraka tondũ stem ĩno nĩ already established. Na mũrĩmi no graft
kana nĩ ekubatara mũtaaramu nĩgetha amũgrafted no na skill muno muno athe mutaaramu atire vota yitugwe kuri andu moe ku graft ne gwika athi onake angioni ku graft ine ku graft asante sana bona agura tugioka hariwe arimi acio marie na mundu gwetwo Thauri Bo kuma kuria kaunti-ini ya Nyeri ni magweta horo wigi thoko no na ari mari mukiro uri ungi wa studio ni magwetiri horo wa thoko mutaratara wa kuma ikorofia riri kugethwo ukinya ikorofia riri kwendio ni ha thina ukagira hau gatagati-ini kau ni kwenda kugweta udumwa waria hau mbere wa riri wa certified nurseries certified nurseries no uthie witie certificate mundu ucio rakwenderia tondu certificate yo heanagwo ni KEPHIS na HCD ni ma register ona county government ni register so ugiona ya KEPHIS na ya HCD nursery yo ni njaga na ni hoto kugura makorofia kum riu ri makorofia ri gicunje kia 70 kia makorofia maria mendagio kuma Kenya makoragio ni arimi aria anyinya no gicunje kia 30 tu kiumaga migunda eno minene na thiini wa process ya kurehe makorofia nginya riria turikinyia thokori ni hakoragwo na makorofia moraga gicunje kia 30 ni moraga ni undu wa post harvest handling tondu matirarorwo wega na kurora urauga kubutha guthuka undu matarari matinari ona matinendio yes tondu no wendie thoko ya guku locally tondu ri na injury thiini na we nduramiona ri na injury guku iguru iyo ni ukuhota kweheria riu iyo weheria ri macio makorwo me gicunje kia ta 30 andu a meha gatagati-ini ri tondu mundu uria uratuma makorofia bururi wa nanja ti othe mathiaga kuri murimi kugura aingi ni mekaga uguo ni maguraga kuma kuri arimi makeoya makorofia macio makerehera magakwa magethondekera magepakira no ni undu wa gukorwo ati tani imwe container imwe ya makorofia ni tani 24 kana 24,000 kilos makorofia macio ni maingi na ndugwituma container imwe ugutuma container 2 3 so ni ukwenda makorofia maingi koguo ri ni uthiaga kwi murimi ni uthiaga kwi aggregator ni ndira kumwita broker reke ndimwite aggregator tondu aggregataga agacokaniriria kuri arimi acio nyinya agacokaniriria hakinya tani 20 akarehe na hau ni hakoragwo no gwati muno thiini wa wendia wa makorofia tondu makorofia macio macokaniririo kuma kuri arimi ta 30 macokaniririo moka wareherwo makorofia maya ri ndui murimi ABCD arahurite dawa iriku na hurire ri tondu no ukihure no ugiikare kahinda karia kagirire nigetha dawa ikorwo yathira riu ri export oyo ri akuaga murigo ucio wothe amatukanagia riu mothe hamwe ona rehero me matukanie ero ni tani 3 athima ona ni manikiro tani 3 ariha makorofia aje gusort na agithondeka na agikira container na atuma tondu gwika kindu gitagwo MRLs ni dawa iria irahuritwo ikorofia-ini riri ni kinyetie kiwango kiria European Union yugite ingihituka hau ri ikorofia riu no riteirwo gwika test yo guku bururi-ini ri ni laboratory cia SGS ona KEPHIS ni ri no ni iri goro muno turn around ni njega time ni njega no ni iri goro muno so ti exporters yothe mangihota guthi gwika uguo mataneka atia matanatuma kenjuri kiuria uri hau gutanarikia makorofia maya magikwo test ino ri for example tuge no wathie lab yo ni ti mothe meguthimwo ni sample mekoya hena sampling procedure na sampling yo ni jitekiriku thiini wa thi so ukuya carton cigana ona warikia gupack thiini wa container no wiritwo ukuya carton cigana ona woe utwale laboratory uthimirwo dawa very expensive riu mo exporter ni onaga a take risk agakuwa murigo ucio wothe matunda macio makinya Rotterdam wa mbere mambe marorwo physically monekane ni mega keri sample o iria we woete ungioire ri ucio akoya sample yo agatwara labu na ageterera angikora dawa imwe kana igiri kana dawa yo ni hitukite
kiwango kiria European Union ikirite makorofia macio mothe tani container mugwanja ithano ciothe utume mbia cia gu destroy we exporter we no wandumira giko guku tuma mbeca ingi nigetha njike atia riu exporter kuma riria makorofia macio maingirire meri mundu ucio anyitagirira ngoro uguo nginya riria uria akamwira makorofia maku ni makinya ni mo ndirendia hindi yo niguo ahumuka akamenya he ni nguriho mundu ucio ri ni arora ndawa no ni undu wa kiungaire matineka atia tondu aggregate ucio acokaniriria agakurehera ndari na capacity ya kurora na keyo ndari gutindu hangikorwo na mutaratara kwa muhiano kurutithania wira na ataramu tari muthuri ugutwo Ndinwa kumo hare kihumo-ini riri murimi arekira thumu arahura makorofia make nigetha mutaratara ucio uroro kumo hare nigetha murimi ginya heyo githomo na amenyithio dawa ino kwa muhiano hure dawa muthemba uyu na ureke makorofia macio maikare thiku cigana na ciume cigana na nigetha hathara ningi na kuria muthia inyihanyihe kana ikaikuruke mucoki ngwire miaka-ini ya 2000 ni twendagia miciri ya mboco na miciri ya sugar snaps na icio ingi na thina uyu na kiundu giki riu kihoke makorofia-ini tha ici ona hindi yo kiariho only that hari uria Ndinwa akwirire arimi no macokaniriirio hamwe mathondeke grupu ici ri ni ikuhota gu control from the word go tondu muri arimi 50 ri ni mukuhota kuruta kana ona exporter muteithiriria hari angihota no matiri na mbia cia guteithaniriria riu ni ekuhota inywe murute ciringi o mundu igana icio ni 50,000 no mukuhota kuriha agronomist mushara mieri riu ri mucoka murute ingi nigetha agronomist uyu ri arithiururukaga kuu kwanyu o muthenya umuthia mwena uyu rucio mwena uyu arimi 5-10 o muthenya amarora ri akarora mirimu na akarora ona murimu uria wikuaga kwira uyu ni ukinyitie level ya kuhurwo dawa to kuhura dawa hura dawa eno na dawa eno ri uyu no gukuhurira nigetha ahure uria ni ndirenda ni ndi mutaramu uria ndirenda tondu ndirenda ahure sport spray ndirenda ahure mutu wothe ndirenda ahure haha arikia kuhura ri agagutigira agakwira matunda maya ri ndukagethe nginya thiku cigana ona ni tondu we ni aguthurite dawa iria yagiriire ri akuhe thiku 3 akuhe thiku 2 na ni arona ndungikorwo twite thiku 2 thiku 3 no ri we murimi ungikorwo no gwitwira uguthio hure dawa ati tondu niwerwo ni uria wa chemist wa stockist tondu narenda kwendia dawa no ni njaga we nanga no agithoma PHI riu murimu thina ucio wiho na exporter ni akoragwo anyitiriire uguo mara na ngudi mecitikirika akahumuka akamenya ni ndare riu ri dawa ni ahumuka dawa ni ahumuka quality tondu nyamu magithirurukire ginya South Africa ni ahumuka quality nigetha riu agakiriho exporter no ukoragwo wi mundu wa mwisho kuriho na noe kaingi ukoragwo ni ate mbeca tondu aggregator arehe murimi aggregator akioya murimi ni arihirwo aggregator akirehera exporter aggregator ni ariho exporter ni atigwo atume matunda maya murimo uria ndangikimuriha utatumite riu ri watumari makinyari metikirikari niguo ngiriho Thank you, man. Thank you, Mr. Wangũrũ. Tamba tuikirie gukinya hau tukinyete tukonyemenyithie mamo ma mohoro maria turathi na mbere na gukuhaririria maria tukureherwo na cihanda thaa moja cia mĩaraho tucokererie. Kampasi imwe matura matatu woku ni kuorochirwo githomo kia Health Science Imperial College of Medical and Health Science tugikurehera Nakuru campus ithue na ithue rochirwo githomo kia ugima wa mwiri tuthomithagia theory na practicals na March 2025 intake nirathie na mbere campus ni cito cia Naikuru na Thika kuhora makiria hurathi mweno 0719223223 Imperial College of Medical and Health Sciences committed to professional excellence. Mamwe ma maria tukuhaririirie Inoro Miaraho
Aingi wa itura ria Tigoni kururungana makimenereria kwigwatirwo kwa mugunda wa thukuru wa IMCA Tigoni. Aciari gutetera kigina kia uteithio wa mathomo kia basari kaunti-ini ya Murang'a. Ngwataniro ya thibitari cia andu kiumbe Rufa kuga mubango wa SHA urathio na mbere na kugonderera. Keago bure ithuĩ ĩni nĩ kĩrĩa wona handũ hogũre mũtu ũragũra njohi kana ũkaheo kawĩra kanini ũkaheo njohi. Na namba nene ya athuri na anake kũgũmĩrwo nĩ ũnyui wa njohi itũũra-inĩ rĩa Makwa Gatũndũ ya rũgongo. Top Gear Lands Kenya. Oh yes, thutha wa kwĩhotanĩra ngerenwa ĩmwe igĩrĩ ithatũ rĩu mwaka ũyũ mwerũ nĩ twĩharĩirie gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wegwatĩra buroti gũkũ Top Gear. Namo mathogora-rĩ tũthiĩte na mbere na gũtinangia. Twina mĩgũnda Juja ĩrĩa tũrakwenderia 550 na 895,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395 na 995,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers, Fast Floor kana tuhorere thimo namba 0708 000 999. Top Gear nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Babe, sijui nianzie wapi, but ukweli ni kuwa na kupenda tena sana. Nikiwa na wewe usikia nimekamilika. Kwa busu lako, kumbatio lako, nguvu uniisha. Tabasamu lako hunimaliza. Sema tena nisikie kuwa unanipenda na hutoniacha kamwe. Na kupenda sana mpenzi. Dial *811 *447# to get nakupenda mpenzi. Twacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ tũrĩ na ndereti ya thũgũrĩ ya makorobia kana makondobia gũkũringana na ũrĩa inyuĩ metaga mwena wa kwanyu. Bwana Ndinwa, ndĩrenda tũcokererie nawe ũrĩ ta mũtaaramu wa ũrĩmi. Tugaga gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩrĩa rĩothe budget irathomwo ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa ũtonga wa bũrũri wa Kenya nĩguo hea gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũingĩ mawĩra. No kwa mawoni maku nĩ kĩĩ kĩngĩkwo mbere nĩgetha thirikari cierĩ ciĩkĩrĩre harĩ ũhoro ũyũ wĩgiĩ ũrĩmi, tondũ mamwe ma maũndũ marĩa arĩmi mahĩtũkagĩra nĩ maũndũ ma gĩconoko na nĩ maũndũ mangĩcenjio nĩ ũtaaramu ũtarĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ na tũtiĩkaga ũguo. Gwĩciria nĩ policy. Ona tuga ngirigaca nĩyo backboard rĩ policy nĩ ciaga gwĩkĩrĩrwo cia gũtwarithia no ũhoro ũcio. Oguo tũracokera thirikari rĩ rĩu ndawa ici bwana Agura aruga atĩ ndawa cia spray gũkorwo na thĩna igĩthĩ kũrĩa rĩ nĩ kũrĩ ndawa ciĩtagwo botanicals. Ndawa ithondeketwo kuma kwĩ mĩmera na ndawa icio nĩ organic. Ndawa nyingĩ ciĩtagwo synthetic pyrethroids. Formula ya kĩra ya pyrethrin ĩrĩa irutagwo kuma kũrĩa rĩ kwĩ pyrethrin ĩgathondekerwo rabu. No pyrethrin ĩngĩ extract kuma gũkĩra rĩ kũ pyrethrin yenyewe rĩ nĩ gũkorwo ĩ pure organic. Rĩu kĩrĩa kĩagĩrĩire rĩ no gwĩka research nĩ ndawa ĩrĩkũ ĩgũ control force control mode ĩno yege nĩ iratũma kũgwe mathĩna maya. Kĩrĩa kĩngĩ PCPB rũhonge rũrĩa rũkontrolaga ndawa rũtĩrĩjĩstĩte ndawa cia gwĩka cia control pest cia makondobia ĩgatuĩka ndawa ĩno rĩ nĩyo njega ĩngĩka atĩ. Rĩu koguo mũrĩmi agatigĩrĩrwo mĩtego na nĩ kwerekana integrated approach gũkorwo na ndawa itegũthũkia mũndũ na mĩtego at the same time. Tondũ ĩngĩ mĩtego yekĩrwo mũrĩmi ĩngĩ no ekĩre rates na ndawa ciĩke atĩ nĩ policy ĩgakorwo ĩtarĩ kĩrĩa. Aya, regi mũno twamba tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Joseph Wachira tũmenyithie uge wa arĩmi a makorobia gĩcigo-inĩ kĩu. Wachira Joseph, tũmenyithie uge wa arĩmi a makorobia kuma kũrĩa Murang'a angĩkorwo nĩ ũtũigua kuma gũkũ studio.
Ndiramuigua wega muno makiria Muriuki wa Mucoki na okwamba gukuhe ndari cia naihenya bururi wa Kenya mwaka muthiru wa 2024 nja ya bururi urendirie makorofia ma makiria ma ciringi bilioni 19 turuma 4 na kaunti ya Murang'a hari mbeca ici ciothe kana makorofia maya mothe irutaga gicunje kia 31 hari 100 kwa ihinda riri ndi mwena wa ndugamano ndirenda kunyitanira na amwe ya arimi aria makoragwo makirima makorofia guku kuhiriria guku ni gwa ceceni ya Inoro TV tabarira ya uge waku jigue hihi ukurora haria ujire uhoro wa makorofia ukoretwo hana atia na hihi thuguri kwa ihinda riri hana atia guku gwitu urimi wa makorofia hamwe twajira Francis Njoroge guku gwitu ha urimi wa makorofia ni ukoretwo ringi ugithie thi ringi ugoka iguru no ni gukoretwo na brokers nyingi muno aria marakamata mathukiria thoko no twende uria mungituteithia tukona thoko njega ya makorofia tondu rafuri maroka magatugurira ciringi 5 na gwe kungituigua riragurwo nginya ciringi 20 dukoguo no twihoya uria tungiona thoko na koko no kuhoteke ukona ta hakuhi na haitu tureherwo thoko thito na kon turatumirwo brokers moko ni gwa thirikari aria mendia nanja akoni kambuni fulani ugoke gatugurira kindu gigakoni kirateithia murimi Thegio kenjiwe kuma kuria wa hihi urimi wa makorofia ukoretwo hana atia na mendekithia manyu hihi ni mariku ukurora haria ni njitagwo Infanson Mwaura na guku urimi wa makorofia si mwega muno tondu ni turimaga nona twarima ithu tugoka kugurirwo tugurirwo goro ciringi 7 na nitũigua kundu kungirira guru kinya ciringi 100 uguo no twende kuoneke andu magutugurira makorofia na njira njega Horo wa wendia wa makorofia na njira ya mukohoro na oho wici wa makorofia guku koretwo hana atia wici wa makorofia uri okuo na mikohoro nayo ni ndukicie makiria ni tondu hindi ciothe mekaga ati mokaga magatugurira uria mwekwenda magathie kwendia goro uguo tugurirwo ni mundu urahota gutugurira makorofia na njira njega Thegio Muriuki na ni undu wa mathaa tukurugamirirwo ni arimi acieri na guku Murang'a na makiria muno gicigo kia ubunge gia Kandara ni kumwe gwa kuria kumaga makorofia na njira nene koguo kwa ihinda riri ngucokerie mwaro kuma mwena uyu wa ndugamano ni njitagwo Joseph Wachira Thengi muno Joseph Wachira ni gutumenyithia uge wa murimi wa makorofia gicigo-ini kiu mbere ya tuthite mukiro uria ungi wa studio Bwana Wagura uhoro wigie iganda kana machine iria ingiteithiriria kugacirithia gikiro gia ikorofia na kurigitira ritanendio nja ya bururi niki tungika nigetha tuigithie turi ta bururi hari mitambo ino Bwana Mucoki kuringana na constitution ya 2010 agriculture ni devolved ucio ni wira wa county government no thiini wa that devolved unit hangikorwo ati county ni igutenga mbeca cia guteithiriria mwena wa arimi marikia kurima ri he murimi ugire tuhande no uguo turahanda maraingi hari ni gugukorwo na supply na tondu tari uguo ri avocado exporters ni masetete price ya makorofia ya has ya higuru na fuete higure fuete riu ni 150 nginya 180 carton tondu niyo higure noguo niguo mekugura 150 nginya 180 carton imwe koragwo na kilo 4 riu ri thirikari ingihota guteithiriria andu mahote kuhingura iganda cia frozen tondu frozen ni guteithiriria makorofia macio mothe ri maria matanathie me fresh ri maria matigara ri magagi freeze mahehio piu ri ni mekuhota guthie thabari yo yothe ndaihu mario mahehu matige no ri umenye ikorofia ri kuruta wira ucio ti raithi so investor ni akwendekana na hatire bata wa kugera investor kuma na nja irio ni twiganite thirikari ingirehe interest rate ivi andu mahote gukomba mbia mahote kuruta wira ucio secondly tuki export kiria ri makorofia ri tariu thirikari igereire kefis irongereire kwandikirwo phytosanitary certificate niyo passport ya container yo utore utangithie na nja utari na passport uneno phytosanitary no nginya yandikwo na yandikagwo ni
mundu umwe tu Kefis arikia ku inspect one matire na mirimu ni matheru ni mega agakuhe phytosanitary certificate before July 2024 container imwe kana consignment imwe turarihaga ciringi 1,500 kuona phytosanitary certificate yo riu umuthi uyu uri ni ciringi 12,500 iroko uguo niki tondu Kefis ni arutire gazette neke kuma 1,500 nicio irarihagwo consignment imwe riu ri consignment imwe ri nigetho wandikirwo phytosanitary certificate ni 12,500 tondu Kefis irathire irongerera irauga atiriri kilo imwe ni 50 cents tajira container ya 24,000 kilos ni 12,000 nayo certificate yo kwandikwo ri ni ciringi 500 kwoguo ri riu yothe total ni 12,500 tajira kuongerera 98% I mean kuma 5,000 ginya 12,500 na icio ciothe ri no exporter ukuriha tondu atangika uguo ndangituma ndungituma kindu utari na phytosanitary certificate na gutire mundu ungiheana iyo niyo etagwo NPPO neyo noyo ingihota kuruta wira ucio na riu ni mongerera uguo non negotiable ati mutiraririria tuthiete micemanio ni nithiete nginya kwa prime cabinet secretary tukaririria igatuika aketwambe tucoke public consultation no murariha public consult now icoke tuke ni guthie senate ni guthie bunge no murariha korona ari no mukirugamie twaragiririe no riu murariha o igithia o mukiaragiriria finally mwaka ugathira nonge tiko hotho thegio muno enda gutwara mukiro uri ungi wa studio ageni uri anyuma nao mwikiro uyu ari anyuma nao mwana wa studio ni Peter Ndinwa ni mutaramu wa urimi guku thiini wa bururi wa Kenya no cio ungi ni Joseph Wagura ni murugamiriri munene wa endia a makorofia thiini wa bururi wa Kenya gutware mukiro uri ungi kuri Wambui nigetha arikiririe na arimi mwana ucio nĩ ngatho muno Muchoki na ngĩambĩrĩria nawe mundu ugwitwo murimi no nyende na njira nguhi muno ni tondu na ritha ritutengeretie muno na njira nguhi muno no tutaririe kana hihi ni urona ta hari na mweke wawe murimi gukorwa ati ndurakorwo ukihoka mabroka muno ni ugukorwa ati wina mweke ucio wa gukorwo ugithi kwiyethera thoko ya makorofia maku ningi ngiuga ri naraheana example na last year ri mamina na miteri na retia ciringi 7 broka ikijita ni kunyongerera ciringi na ni tondu ndakimenya gore mathia kwendia ri ngibura ciringi nyanya rore tutete kuu ri ona kabande metherethero imari kikiga ndikomenderia makenja na maongerera ciringi torofu ndikomenderia nginya ndakinya ciringi 20 nginya ciringi 25 riu gwira murimi atiriri athatha ni broka ici ri taru oku gicagi gitu ni kuri anake mwagura makorofia moka kwendia ha Githurai na ikorofia ri wagura Githurai ri ni ha arendia consumers ni ndagia kuma ciringi 30 nginya ciringi 40 no twiciria no tumariaga no makorofia ti ta macani ati ni macani bakiitire gyo ndikugura ri tutinge kimaria ka tuikie ng'ombe ku cigitigana ici kumaria no makorofia na mangikia kugurwo tumoe tumarahe Githurai na wika atia ni mekurio riu murimi ne kwenda agie na ugi na taru thaisi maragura ciringi nyanya na ndina ndara mwaka cio ciakwa ona broko ndahura githe muno ndiramweririe thiki ciringi nyanya kabandi metire ng'ombe imarie tondu mbeca iria hinya uria njigithagu na mborere ya nguwete guku ri ti njiganu so what can we do ni mathia ri ikorofia ri hasi kwenja risama muno tondu ri ngothi njega na ri thiini ni rendetwo muno ni ari yo githige thura ikore mara meragio kou na tikari ri agithithio ri ikorofia ri hasi ri akora weka ri ire ti risama muno so kwenda kuga atiriri murimi no tukiate no tukiya comment no tumendie nginya guku Githurai o tukirekagia kuga atiriri o tukiga horo wa value addition ri because makofia maitũ no magaire value no magaire mbeca nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo value addition kĩndũ gĩtagwo value addition no rĩu rĩ ũkora mũno kũrĩa makofia marakora ta kũrĩa gwitũ mwena wa Gatũndũ ya rũgongo rĩ nĩ kũigua kũu taithĩ tuonaga rami turia gima tuonagira rami Githurai turia gima kumbe na broka cioka gũkũ rĩ ciagũra igagũra niko ikorofia rĩu ikinyie thoko kũrĩa rĩrĩ kwĩna thĩna wa barabara so thirikari tũhingũrĩre barabara
yahingura barabara ri neto hingurire iganda niguo tuhothe kindu gitako kivario audition naguo twirire governor matangi tukumwiraga ri andu ni maheo mbegu cia mikorofia aria kuria kwina climate njega maheo mbegu cia mikorofia mahanda you know tuthiega vario audition tutane kindu gitako quantity because first we must have the quantity so because of the economies of scale na tweka uguo ri ciringi ni soka mukorofia ciringi ni soka wa murimi wa mukorofia ni ngatho muno ngioka kuri mundu ugwitwo Njenga no nyende utwire makorofia maya tiga hari murimi wa makorofia tiga gukorwa ati ni aramendia kona mbeca ni uguni uriku ungi murimi agafati gukorwa akihuthira makorofia maya namo na njira nguhi muno na ihenya maundu na no tumaundu tutatu wa mbere murimi wa mbere nyambe ngwire undu umwe tiga kumenyeraga o kwendia ugekira mbia muhuko rinda makorofia maigana no nawe wambe uri wikire mwi wa mbere ikorofia ni nyorokagia mwiri na ndiramenyire na mutumia wakwa kinjira ngurite mikorofia tano akanjira woka na mikorofia hando habe mutu iguru turindire mikorofia na heu nditeithe to mutumia ka heu ndwathomeire no rire ndarumire ngiuga ni kindu kiega tondu na ithu twamenyerio gwikira mukorofia ni nyorokagia thio wi maundu maingi honagia wa utinagia gatheri-ini ni ukuigwa wega ucio ni undu mwa mbere andu matige kwende to twendagia indo iria njega ithu turiaga iria njuru undu ucio ngi mukorofia uyu ri taru ndironire kwagia na maundu ma occasion kwagia mathiko nyonaga anake mathia miti-ini magatwe mikorofia magekira to bagi tweho makenderia andu no kona mikorofia ni aguro mikorofia etano ekirite kabagi akendi igana ungithie taru hinde ri mikorofia iyo iratuika irite na ni mikuru ri wewe mutumia tatu wendie utware 40 wendie mikorofia urinde mikorofia ta 50 oi uthi wendie hau one kando kuinukia sukari uguo ina uteithio muingi no nyingi otoguo brother kwaiga haha atiriri thirikari matuthingurire thoko wega barabara tuthondekerwo na andu mahande mikorofia makihandaga na mari ni ngatho muno ucio ni Simon Njenga no honotuma na mundu ugwitwo Paul murimi wa Chege aria ni arimi kuria mwena wa Gatundu magituteithiriria guthatha kana magituteithiriria agweta uko makiria ciegi fata wa kana thuguri ya makorofia na itanathi haria mucokie arenda thie ndenda gutige na uge wa aikari a kuria county-ini ya Naikuru makiria ciegi fata wa makorofia jetagwo Njuguna ndi murimi wa guku Kahuho no avocado ri ni itunda riega nyendete muno tondu tuteithagia muno na ndi riratuteithia guku tondu ni turendia avocado to kurima tugathie na mbere nginya wira uyu ungi muti uyu urauhandite ndurakurutira wira muingi munene no ni ukoragwo ugikuhe mbeca rĩrĩa ndeithia tondu nĩ rĩndeithagia mwĩrĩ ona guthia irio ri nĩ rĩkoragwo rĩ rĩega njĩtagwo Mahinda wa Kĩbera kana andũ aingĩ manjũĩ Jimmy niĩ nĩ nyendete itunda rĩa avocado tondu wa mbere nĩ itunda nutritious no rĩendeke na rĩ cama ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ matunda nĩ ona hĩndĩ ĩrĩa andũ maradivicwo meragwo marĩe matunda ona kaingĩ ũngĩthiĩ kũrora mũrwaru thibitarĩ gũthiaga na itunda so na avocado ri ni koragwo ri available rokari so titunda tuthiaga gutinda tugithana kou na ni itunda ria bata muno amarĩtwo njĩtagwo Mwangi wa Moro na gĩtũmĩke na ngobu ũrĩ tondu ekenjuge advantage ya avocado tondu ngoretwo ngĩthiĩ thoko mostly avocado ĩno ĩtagwo hass nĩ nyonaga ĩna market muno andũ arĩa nyonaga makĩmĩendia nyonaga makĩmĩgana muno makaigua makiuga ĩ mbia yani wega avocado ngiuga na advantage ya avocado rĩu nĩ ũhoro wa avocado ĩyo ĩtagwo hass ndĩrĩ market njega in terms of nutrition in terms of nutrition nĩ njiguaga nĩ njega mũno nĩ ongagĩrĩra kĩrĩa mũndũ nĩ ongagĩrĩra immunity thĩinĩ wa mwĩrĩ na ucio ni uge wa aikari a kuria mwena wa Naivasha tukireherwo ni mwandiki witũ wa mohoro mwena ucio Angigi na mucoki ndika kwanya ni kuri makorofia ni kuri muthemba wa fuete gwitũ ngwĩciria nĩ mothe na ngwĩciria ndokire kumenya makorofia nĩ mendagio na nĩ marĩ mbeca ndĩ mugima tondu gwitũ mathũkagĩra mũgũnda makorofia na maembe mathũkagĩra mũgũnda na in fact hĩndĩ ĩrĩa gwakoragwo na maembe maingĩ mũno mĩgũnda gwakoragwo gũkĩnunga ta kamutukanio kamũng'arĩ
nĩ ũndũ wa kũbutha kũu. Koguo rĩu nĩ ithuĩ twarĩaga na ngwĩciria nĩkĩo ũrakĩona tũkĩrĩ na riri ũguo na toguo twakĩrwo nĩ ũrakĩona ũthiũ wakwa. Na nĩ marĩ maguta maingĩ. Nĩ marĩ maguta maingĩ. Maguta nĩ matũmaga andũ mara. Tũrĩkĩrie hau nĩ njĩtagwo mũriki wa Mũchoki. Ithuĩ na ithuĩ nĩtwamarĩaga mũthemba wa forte no toguo uga mũno mũno nĩ kũmarĩa na irio mũciĩ noti komedia nja ya bũrũri. Na tũgakĩhoka atĩ thirikari nĩ gũgĩkorwo igĩgĩkinyanĩria matanya ma ahũri a biacara kana arĩa othe magĩkoragwo thũgũrĩ-inĩ ya makorobia na nĩgetha magĩkorwo atĩ onao wĩra ũrĩa magĩkorwo makĩruta kũrĩa mũgũnda-inĩ nĩ wagĩkorwo ũkĩguna mĩhuko yao. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia, mũndũ ũgĩtwĩra ija aratwĩra tũrĩkĩrie hau na tũgĩkĩendithĩria kiumia kĩega tonane muthenya wa gatano. Na nĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki, tũgũtige moko-inĩ mega ma ikua mbuci na mohoro maitũ ma Inooro Mĩaraho.